Agendi a mwihoko hamwe mahoya-ini maya matanya ma athuri a CMA. Wambere ni gucokeria Ngai ngatho tondu wa kiheo kiria tuhete kia uithe thiini wa family citu na gutega family citu ona aria mangikorwo hihi matekuigua wega thiini wa meri yao. Ni turatega rugendo ruria turorete guthie Machakos muthenya wa Jumamothi rwa CMA. Ngai agatuhe rugendo rwega tugicoka guthie ona gucoka. Turatega batiri aitu aria moimite thiini wa parish ino itu ona aria maratutungata thiini wa parish ino itu na tugatega project ciothe cia kanitha tukumia Yesu Kristo. Akristo ede a parish ya Magumu na Mukristo na mwiroreri wa Inoro TV aria maraturumirira kwenda kuya kanya gaka kumwamukira inyuothe thiini wa igongona riri ikaru ria mitha na tukwenda thiini wa igongona riri kuhoera na kuririkana aingi akuru na arwaru me kundu gutiganite thiini wa bururi witu wa Kenya aria matangihota guthie igongona ria mitha na maraturumirira kuhetukira Inoro TV. Tukumahoera Ngai amahonie na atuike wa kuhoreria ngoro ciao magithira maruo-ini. Umuthi thiini wa mathomo maitu turerwo tuikarage twiiguite tondu muthenya ni ugukinya tukorwo tugithama thi ino. No mahinda maya tuikare twina mwihoko na twina witikia munene ati maundu macio twiriirwo na twirigagirira ni mama na mariho. We Mwathani ririkana kirikaniro giaku ndukanariganirwo ni mioyo ya andu aku othe aria me thina-ini oriori. We Mwathani arahuka wicirire na ndukanariganirwo ni mugambo wa andu aria makumenete. Na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru. Mwathani aroikara na inyue. Nigetha twagirire kurutira Ngai igongona riri ikaru ria mitha tukire hanini tutwirie mawehia maitu. Negumburira Ngai the kihoti yothe tondu ni njihitie muno na gutarania na kwaria na gwika o na gutira. Ni wehia wakwa, ni wehia wakwa, ni wehia wakwa munene ma. Koguo ni nguthaitha Mukeni Maria thingi hingo ciothe araika na atheru othe na inyue andu aitu muhoere Mwathani Ngai witu. Ngai kihoti yothe arotuiguira tha atuohere mawehia maitu na agatutwara uturo-ini wa mindi na mindi.
Nituhoe. We Ngai mwene hinya wothe na wa mende, ithuĩ tũmĩrĩirie gũgwĩta Baba, nĩtũkindĩrwo gũtuĩka ciana ciaku nĩ wega waku, nĩguo twagĩrĩrwo nĩ kũgaya igai rĩrĩa watwĩrĩire. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku, ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe na muoyo mũtheru mũrĩ Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka.
Githomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa ũgĩ. Waruta kĩrĩndĩ gĩaku ũkombo-inĩ na wakĩheire kĩmũrĩ gĩa kanu kĩa mwaki gĩa kũmatongoragia rũgendo-inĩ rwao rũrĩa matamenyete. Ũtukũ ũcio nĩ ũrĩa werĩirwo maithe maitũ nĩgetha maikarage makĩwĩriragĩria mena mwĩhoko thĩinĩ wa ciĩranĩro iria merĩirwo. Kĩrĩndĩ gĩaku getagĩrĩra ũhonokio nĩ ũndũ wa andũ a mĩtugo mĩega na kũninwo gwa thũ ciakĩo. Na ta ũrĩa wahotithirie thũ ciaguo nĩ ũtũkũmithĩtie ũgatwĩta harĩ we. Ciana cia arĩa a mĩtugo mĩega nĩcio tuĩka igai rĩake. Ritho rĩa Mwathani rĩerekeire arĩa amwĩtigĩri. Rĩgagĩkerekera harĩ andũ arĩa marĩgagĩrĩra ũtugi wake, nĩguo ateithũrage mĩoyo yao. Gĩkuũ-inĩ hata
maikaragie na muoyo. Mioyo itore eikareirie etereire o Mwathani. We nowe uteithio witũ ona ngo itũ. Otugi waku Mwathani, toma uikarage na ithuĩ. Kũringana ona ũrĩa Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa marĩa mandĩkĩirwo kũrĩ andũ a Hebrea. Ariũ a Ithe witũ, wĩtĩkia nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ ma ma, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Amu-rĩ, nĩ ũndũ waguo, athuuri arĩa a tene nĩ magĩire na ngumo njega. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, Abrahamu rĩrĩa etirwo agĩĩtĩka, akiuma kwao athiĩ kũndũ kũrĩa akaheo thutha gũtuĩke igai rĩake. Agĩkiuma kũu atoĩ kũrĩa egũthiĩ, nĩ ũndũ wa wĩtĩkia agĩikara bũrũri ũrĩa weranĩirwo ũgeni. Ta arĩ mũthamĩri kuo, agatũũraga mahema-inĩ me hamwe na Isaka na Jakobu, o arĩa marĩ a kũgaĩrwo hamwe nake kĩĩranĩro oro kĩu. Tondũ nĩ atanyĩte kuona itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gĩtina kĩrũmu, o rĩo mwaki warĩo na mũthondeki nĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa wĩtĩkia, onake Sara akĩheo hinya wa kwĩgwatĩra ihu rĩrĩa hĩndĩ yake ya gũciara yathirĩte. Nĩgũkorwo nĩ atuĩte atĩ ũrĩa wamwĩrĩire ũguo nĩ wa kwĩhokwo. Na tondũ wa ũguo, gũgĩciarwo nĩ mũndũ o ũmwe, nake no ta arĩ mũndũ mũkuũ. Andũ maingĩhĩte o ta njata cia igũrũ, ona ta mũthanga ũrĩa ũtangĩtarĩka wĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Ciugo cia Mwathani. Tusimame kushangilia. Ijue mwĩhũgage na ikaragai mwĩharĩirie nĩ gũkorwo mũtiũĩ mũthenya ũrĩa Mwathani wanyu agoka. Hallelujah.
Mwathani aroikara na inyuĩ. Gũthoma gĩcunjĩ kĩa Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mũthure Luka. Tũgũthoma Luka kĩongo gĩa 12 kuma mũhari wa 32. No rĩrĩ, caragiai ũthamaki wa Ngai, nacio indo icio nĩ mũgakĩrĩrĩrio. Inyuĩ a karũũru gaka kanini, tigagai gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo ithe wanyu nĩendeire kũmũhe ũthamaki ũcio. Endiai indo iria mũrĩ nacio, mũcoke mũciheanage na tha. Mwĩtumĩre tũmondo twa mbia tũrĩa tũtakũraga, nĩgetha mũkagĩa na ũtonga ũrĩa ũtathiraga o igũrũ, kũrĩa gũtarĩ mũici ũthengagĩrĩra, ona kũrĩa memenyi itaninaga indo. Nĩgũkorwo o kũrĩa ũtonga wanyu ũrĩ, nĩkuo ngoro cianyu nacio ikoragwo irĩ. Ikaragai mwĩhotorete, na mũrĩ na matawa manyu magĩakanaga, na inyuĩ ene mũtuĩke ta andũ metereire Mwathani wao agĩcoka aimĩte iruga-inĩ rĩa kĩhikanio, nĩgetha rĩrĩa agakinya aringaringe mũrango, mũhingũrĩre o rĩmwe. Gũkena-rĩ, nĩ ndungata iria igakorwo ciĩiguĩte rĩrĩa Mwathani wacio agakinya. Ngũmwĩra na ma atĩ nĩakehotora acikarie metha-inĩ, irie nake oke acirehere irio. Nake agĩkinya ta ũtukũ gatagatĩ, kana ta thaa 9, acikore ciĩiguĩte ũguo. Gũkena-rĩ, nĩ ndungata icio. No rĩrĩ, menyai ũũ, atĩ korwo mwene nyũmba nĩamenyaga thaa ĩrĩa mũici egũka, nĩangĩakorirwo eiguĩte na ndareke nyũmba yake yenjwo. Ona inyuĩ ikaragai mwĩharĩirie, nĩgũkorwo Mũrũ wa Mũndũ nĩagoka o thaa ĩrĩa mũterĩgĩrĩire. Injili theru ya Mwathani. Kristo ende na mwĩroreri wa Inoro TV, nguonjoe kanya gaka kũmwamũkĩra thĩinĩ wa mahunjio maitũ ma ũmũthĩ, ringana na mathomo marĩa twarĩkia gũthomerwo. Kiumia kĩhetũku twaiguire gĩthomo kĩa mbere, tũkĩrwo maũndũ mothe no kĩ? No tũhũ. Maũndũ mothe no tũhũ. Tũkĩrwo ũhoro wa nginya ũtonga, tũkĩrwo andũ methaga ũtonga no magacoka magakua makaũtiga, ũhũthagĩrwo nĩ arĩa mataũnogeire. Gĩthomo kĩa Injili tũkĩigua gĩtonga kĩerĩte ũrĩa gĩgũcoka nĩ gĩgwaka makũmbĩ mariĩ, gĩcoke kĩige ũtonga ũcio wothe, gĩcoke kĩre ngoro, rĩu ikara thĩ ũrĩe unywe ũcanjamũke. No ũtukũ ũcio gĩtonga gĩkĩrwo atĩa? Ngoro yaku nĩreka atĩa? Nĩrendekana.
tukiinuka twahuritwo ni mathomo macio na hihi magatuonia ta mawira maria turutaga metungumania maito mao muthenya tari matuhu. Umuthi mathomo ni marathi na mbere na gututhomithia iguru rigi uhoro ucio na makiria magatwita tuikare twihariirie turi thiini wa thi ino ikoragwo na maundu maingi. Thimu ya muthenya wa umuthi turerwo ati tuikarage twihariirie ni undu wa gucemania na mwathani witu. Tuikarage twihariirie na twina witikia. Kwaya hereboro inaguo tuikarage twiguite. Ikaraga imwe iguite kana muthenya uria Yesu agoka muhikania. Eni turetwo tuikare twihariirie. Mahinda maria turaikara thi ino rimwe nituonaga katukinyaga tugakuo ni maundu ma thi ino, uhoro ucio wa gwetha tukeriganirwo, tukona ta tugutura thi ino, tukona Yesu taikarire muno atacokete na atwirire ni agagicoka, tukona aria me mbere itu no kuhuruka marahuruka, no guthi marathie, no gukua marakua, tugakinya handu tukeriganirwo. Umuthi turetwo muthenya wa umuthi ka turetwo guikara twina witikia ati muthenya ucio ni ugakinya. Thiini wa githomo kia mbere kiria twaigua kuma ibuku ria ugi kiratariria maundu maria makoragwo mandikitwo thiini wa ibuku ria Thama kiongo gia 11 nginya kiongo gia 13, uria Aisraeli riria mari bururi wa Misri matwikire agukorwo makihariria ni undu wa kuma bururi-ini ucio wa Misri. Na witikia tondu Ngai ni amamenyithitie wendi wake kuhetukira mokirire kana makihariria magikira iratu makioha burungo ciao thinjaga ngoimeria meritwo mathinje kihakamira thakame magicoka magikara mena gwitikia kunene muno ati ni mararekererio maume bururi wa Misri mambiririe thabari ya guthie bururi wa kiraniro. Mari na witikia ati ni gukuhinga uguo Ngai amamenyithitie kuhetukira ndungata yake Musa, na nikio meha mekirite iratu mena mithegi mena mwihoko munene ati ni maguthie. Uguo niguo turetwo ona ithwe guikara twina mithegi twikirite iratu no ti cia mwiri no ni cia ngoro. Uguo ni kuga atia guikara twihariirie tondu he thabari turathie, he thabari tuguthie, na koguo tuikare twiguite. Thiini wa githomo gia keri nakio twaigua kuma marua maria mandikirwo andu akuria Aheberea kana Hebrew, na turerwo horo wa witikia uria tubataguo. Tukerwo atiriri witikia ri niguo tumenyithagia ati maundu maria merigirirwo ni mama, na niguo wikihoto gia kumenyithanagia ati maundu maria matonekaga mari oho. Eni tuikaire guku no tukinye handu tuone tari nginya gutakoragwo ikenero iringi ndakoragwo kuo tondu no tuone ta Ngai atakoragwo kuo. Hihi warora maundu maria marekika ukeyuria ta icio iragi andu ingi makuite ri Ngai arariku? Andu makauga ehe Ngai ndakoragwo kuo. No riri ithwe aria twitikitie thiini wa Kristo etwo twika andu a witikia twirigirire twina witikia ati
ati maundu maria merigiriirwo ni mama ona mo maria matonekaga ta Ngai to tutihotaga kumuona na maithori tumenye ati ari ho koguo tutikagwitikira gukuo ni maundu ma thi ino twiriganirwo ithu ene ni tumenye maundu macio meho ni mama maundu macio mari kuo ni hari hindi tukarugama mbere ya Mwathani muthenya tugatwirwo ni he tukorio tugeto tutwike aku account uturo witu uria twaturire muhuro uyu ariwa koguo tugetwo gutwika andu a witiki nigetha hindi iyo ndikana tukorwo tuteiguite tukorwo twihaririirie thiini wa githomo gia keri githomo kia injiri ojegamo twero twambe tucarie uthamaki wa Ngai na twarikia gucaria uthamaki wa Ngai macio mangi mothe tugutwika akuheo na tukiriririo riria twarikia uria wa fatana ni no horo wa uthamaki wake riu macio mangi mothe turerwo ni gukiriririo tugukirie ni ndam ugate maundu ma thino maria twikaga mawira maria turutaga ati ni mafata na kiguta kiri tugitikaheo irio kirekwo gikue no riri tutigetikire maundu macio ma thino ma umuthenya matwike nimo magutuhumbira maitho twage kuona maundu macio twirigireire macio turerwo ni mama macio turerwo meho tugakirwo undu wa mbere tumathe uthamaki wa Ngai macio mangi ni tugukiriririo undu ucio ngi tukaigua twendie indo iria turi nacio ni kuga ati uguo tucoke tuciheane na tha ti kuga ati twendie indo tutigwo turi athini aca no turetwo horo wa kindu gitagwo detachment ni kuga atiriri twina utongo ucio no utongo ucio nduraturigiriria gutungata Ngai koguo ni twehaniriirie na maundu macio tukamenya maundu maria mafata twina wira ucio rokaga no ni ugiaga na ihinda ria kuhoya ni uthiaga ni uri biashara iyo rutaga no ni ukoragwo na ihinda ria guthie kanitha-ini ihinda ria guthie jumuiya wina utongo ucio no nduriganagirwo ni gwika ikiro cia tha wina utongo ucio no ndwikirite mwihoko waku wothe he utongo ucio wigite ngoro yaku hari Mwathani twerwo tuige utonga witu tumondo-ini twerwo twitumire tumondo twambia turia tutakuraga tou tungiri twaguku thiri ni gakuraga nigetha mukagia na utongo uria utathiraga o iguru kuria gutari muici ungithengerera na kuria memenyi itaninaga indo undu ungi werutwo wa bata muno horo wigie utongo ucio ni gukorwo kuria utonga waku uri nikuo ngoro yaku iri haria utonga waku agikorwo utonga waku ni Ngai na maundu maria ma uthamaki wa Ngai ri hau niho ngoro yaku iri koragwo no agikorwo utonga waku na wa thino ri ngoro yaku yothe na energy yaku yothe ukume direct he maundu o macio na koguo twike wa kuraihaniriria na Ngai ririkana turerwo guikara turetwo guikara tweiguite agikorwo ngoro yaku miigite thiini wa indo ri wewe mundu kweli weiguite na wihariirie gucemania na Mwathani waku ngoro yaku iri kou kuri indo icio utongati muru na ndiracokera ringi no twirute gwika kindu gitagwo detachment ni kuga tuikaranie na utongo ucio na njira iria yagiriire tutikaige ngoro citu hau na mwihoko witu o hari indo twagire Ngai ihinda riake na cieko njega tuciagire ihinda
Twacoka twerwo ngerekano yo twaheo ni Yesu Kristo thiini wa githomo kia injiri. Uhoro wa ndungata iria njega na njihokeku niria thiaga na mbere na kuhingia o maundu maria ititwe hingagie o muthenya ni muthungu wayo kana gitonga kiria kimiandikite, nigetha riria ngiuka onokorwo ni utuku gatagati aringaringe ngombo ikorwo iiguite na igika uria kwagiriire. Ni ithue ngombo icio cia Mwathani ni agoka o thaa iria tutoi, no muno ndirona guka na ihenya muno, ndirona ithue gwika atia guthie kuri we kumukora, na agoka ithaa riria tutoi. Mwene nyumba ngiamenyete riria muici eguka ri ndangerekire nyumba yake yenjwo, ni tondu ni angiahotire guikaria nigetha agirie muici ucio ndakaingire nyumba yake atue aingire aiye. O uguo noguo tugakorererwo ithaa riria tutakiwi. Tukirora mathomo macio ni twiyurie gutuika ngombo njugi na njihokeku ni kuga atia. Gutuika ngombo njugi na njihokeku ni gukorwo turi andu accountable, andu faithful na andu productive. Gwenda gutariria ciugo icio ithatu. Mundu accountable ni mundu wina uigiririki na maundu maria ehokeirwo. Ngai ni atwihokeire iheo niguo tonga wa mbere. Ngai ni atwihokeire utonga wa indo cia guku thi no. Ngai ni atwihokeire mere no tukoragwo nayo, twiragwo ni hekaru ya Ngai. Ni atwihokeire skills, ihoti na iheo cia gwika maundu maingi, na uturo uyu twinaguo turetwo gutuika accountable na njira ya kuhuthira maundu macio na njira ingikumithia Mwathani. Be it skills, be it talents, mere no itu ne twike ya kugoshithia Ngai. Uturo uyu witu ni tuhuthire o gwika maundu maria makenagia Ngai. Utonga uria Ngai atuhete, the material possession, hakiri fatori kugie na utonga muingi ucoke ukorwo ni muoyo wa tene na tene. Utonga ti muru, no riri ni tuhuthire kumatha uthamaki ucio wa Ngai. Tucoka twerwo gutuika ngombo njihokeku, good steward, ni gutuika faithful, gutuika mundu mwihokeku thiini wa maundu macio ndagweta. Tuika mwihokeku he kuhuthira iheo uhoti ucio hetwo, tuika faithful ona hari utonga na maundu maria mangeta macio ngugwetete. Then undu ucio ngi ni gutuika productive, gutuika fecundous, ni kuga atiriri toni ukihokerwo iheo icio ciothe ri ni maciaro mariku uciaraga, ni atia wikaga nyumba-ini ya Ngai. Iheo kiri nacio cia uini no handu uine guku uinaga kundu kungi, ringi mugithi na kuguo soprano njega ukamihuthira na kuu na maundu ta macio, handu umihuthire gukenia Ngai. Mwiri ucio waku uhuthagira gwika atia? Hihi no maundu ma thino na ikeno cia guku thi? Ririkana ni kiheo hetwo gima mwega wa mwiri, hekaru ya Ngai. Ni tutwike andu productive. Wira ucio munene Ngai aturutiire agituthondeka uguo tuhana, ni tutwike productive. Twike maundu maria magutuma uthamaki wa Ngai uthi na mbere na gukura na gutherema. Eni thiini wa uturo uyu ni gukoragwo na pitfalls. Pitfalls ni maundu maria tukoragwo namo thiini wa uturo uyu matumaga twiriganirwo. He maundu tugaga thiini wa uturo mangigiria
kwihariria gwitu gukorwo gwi kwega maundu mangigiria tugacemania na Ngai despite gukorwo twihokeire maundu macio mothe ri warora thiini wa uturo uyu ri kwina kindu gitagwo idleness, just doing nothing. We mukristo no watwarirwo nyumba-ini ya Ngai ni aciari aku no wamenyire Ngai but wekaga nothing, uri idle, uri busybody doing nothing thiini wa mugunda wa Mwathani. Kuu nikuo gwitagwo kwiriganirwo, uri idle o uguo. Aciari aku magutwarire kibatithio kiheo riumiriria wakinya miaka ingi ukiona maundu macio watwaritwo ni aciari ti mabata uikaraga o uguo. Ona kuri angi ona mari guku kana maratwirorera ti kurwara kugiragia mathie kanitha, ti gukura, no gutuika idle. Umuthi urerwo weherie horo wa gutuika idle, tuika mundu productive thiini wa mugunda wa Mwathani, tuika mundu faithful thiini wa mugunda wa Mwathani, tuika mundu accountable iguru rigie maundu macio wihokeirwo ni Ngai. Ni wihokeirwo mauigiriki kuringana na iheo iria Ngai akuhete, but wakinya handu ukauga I don't care, acio angi ni magwika maundu macio. Turerwo tutioi muthenya, tutioi ni thaa iriku tungikorererwo, na koguo tugetwo tuikare tweiguite nigetha riria ngiringaringa thiini wa Revelation kana kuguuririo 3 muhari wa 20 tukerwo, behold I stand at the door, ati nugie murango-ini ngiringaringa, na uria wothe ukuigua ngiringaringa ni ahingure murango, na ahingure murango ninguingira na tutuike aguikarania nake. Koguo ri nitweherie gross negligence, toto tioi gutiganiria nikuo ku negligence, gutiganiria maundu macio ma bata, utongo uria wa bata ugatiganiria maundu macio. He mundu ringi ona ari murutani wa kirira, ringi ari mukwaya, ringi ari wa gikundi gia CW kana CMA, no ni acokire thutha. Kuni kwa gutiganiria. Aria maranjigua, aria maratwirorera, angikorwo ni watiganeirie wira uria warutaga nyumba-ini ya Ngai ri, cokerera Mwathani. Na kuu nikuo guikara wiiguite, kuu nikuo guikara wihariirie. Tuika mundu wa witikia ati maundu macio no korwo matikuonekana, maundu macio twirigagirira umenye ni mama na mariho. Another pitfall tukoragwo nayo thiini wa uturo ni kindu gitagwo procrastination. Procrastination ni kuga atiri thaa ciovo mathaa mari oho ni ngeka baria ngeka makorirwo matari ihinda ria gutua matua ni riri, tiga kuga ugeka. Ihinda ria gwika maundu macio ni ririku? Tuyu turo iranthi gutirakihetukire, tutingicoka muthenya wa ira, githe tiguo? Rucio ri ni kwirirwo tutioi horo wa rucio. Koguo ihinda ria gutungata Mwathani na ria gutua matua marumu ni ri? Ni umuthi turi ho mondo itu. Ihinda ria gutua matua ri ni riri, tondu ira ni kurahetukire, rucio tutioi gugake atia. Ihinda riria twina rio ni riri. Mwathani angiuka ringaringe umuthi ri, ungiuga wirigite umburi ri, agendia mwihoko wirigite umburi ri, thaciri oho yo ni etagwo procrastinate. No nge ni ndirika
undu ucio no tene thaa cirĩ oho no tene ihinda rĩa gũcokerera mwathani nĩ rĩrĩkũ? Ihinda rĩa gũtungata mwathani nĩ rĩrĩkũ? Kwaya, ihinda rĩa kũinĩra Ngai nĩ rĩrĩkũ? Ĩni, ihinda rĩa gũtungata mwathani na ũtonga waku nĩ rĩrĩkũ? Iheo icio Ngai akũhete ihinda rĩa gũcihũthĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ rĩrĩ. Nĩ tũikare twĩiguĩte, nĩ tweherie ũhoro wa procrastination. The last pitfall ya mũico ĩrĩa ngwenda twarie ũhoro wayo nĩ kĩndũ gĩtagwo abuse of power and possessions and squandering of resources. Ngai nĩ mwega. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũhũthĩra hinya ũrĩa tũhetwo tũkaũhũthĩra tũhũ, ũhoti ũrĩa tũhetwo tũkaũhũthĩra tũhũ, possession iria tũhetwo tũgacihũthĩra tũhũ, na njĩra ĩtagĩrĩire, na ningĩ kũrĩa na kwananga resources. Gwĩciria kũrĩ maratwĩrorera arĩa me thĩinĩ wa thirikari. Ũrĩa tũrarora thirikari itũ ĩgĩikara rĩ, ũrĩa tũrona bũrũri witũ ũhana rĩ, ũrĩa tũrona atongoria itũ magĩikara rĩ, nĩ maraikara ta magathama thĩ ĩno? Ngai nĩ mwega. Ũyũ ũkĩmarora ũrĩa maraikara rĩ, nĩ mũrona ta magathama thĩ ĩno magũtũra gũkũ? Ona ũngĩgĩa na ũtonga ũhana atĩa? Ndege ĩgeraga kũrĩa rĩera-inĩ, ĩgakĩrĩra kũrĩa igũrũ, ĩgakĩrĩra kũrĩa igũrũ, ndagĩka ya mũico ũkaigua mabati nĩ marendio kũrĩa Wilson, mabati magathiĩ gũturwo thagĩri, na hĩndĩ ĩyo tene ndege ĩratũraga kĩ? Rĩera-inĩ. Kanyoni gakombũka wega mũno ũrĩa mũini wa rwĩmbo augaga, rĩa mũico rĩ nĩ irio cia thigiriri. Andũ arĩa mahetwo mawabici, andũ arĩa mahetwo mawĩra ma gũtungata mũingĩ, menyai atĩrĩrĩ, mbere ya Ngai nĩ tũiganaine, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩongerera ũtũũro. Nĩ Ngai ũtũheaga mahinda marĩa tũgũtũũra thĩ ĩno, na ta njĩra ĩmwe ya kwĩharĩria gũcemania na mũmbi wanyu rĩ, hũthĩrai power ĩrĩa Ngai kana mwĩhokeirwo nĩ andũ mũhetwo na Ngai akamũhe. Hũthĩrai possession iria mwĩnacio wega, hũthĩrai resources wega, mũtungate kũringana na ũrĩa mwĩhokeirwo. Na kũu nĩkuo gũtuĩka ngombo njĩhokeku. Akristo aitũ, kũrĩa ũrutaga wĩra, tuĩka ngombo njĩhokeku. No wage gwĩtigĩra watho, no wage gwĩtigĩra mũndũ wa gũkũ thĩ, no nĩ ũkarũgama mbere ya Ngai na nĩ agakũria kĩũria, nĩ wehokeirwo maũndũ maya, wahũthĩrire ihinda rĩu wahetwo maũndũ maya atĩa? Ũngĩaga gũgĩcenjia rĩ, ũkĩririkane kiumia kĩhetũku gĩthomo kĩrĩa twagĩthomire kĩa mbere, te mũhunjia akuga maũndũ mothe no kĩ? Ti-itherũ mothe nĩ ma tũhũ, tũhũ mũtheri, mothe nĩ tũhũ biũ. Vanity of vanity, all is vanity. Na nĩkĩo gĩthomo kĩu kĩugaga kuma Koherethũ, tũgũcokanĩrĩria tũtige cikahũthĩrwo nĩ arĩa matacinogeire. Nĩ tũmenye iheo iria twĩ nacio, ũtonga ũrĩa twĩ naguo, mathaa marĩa twĩ namo, ona ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo tũcihũthĩre wega, tũkĩririkanaga atĩ mũthenya nĩ ũroka rĩrĩa tũgatuĩka a kuma thĩ ĩno. Koguo tũrerwo we need to be vigilant
and ready to face the Lord. Ikara weiguite, weharirie gucemania na Mũmbi waku. Tukerwo we need to wait for the Lord. Nitubataire guikara tumwetereire ta ndungata yo njihokeku iraikara yetereire mumiathi wayo akinye. Nitukihoe thiini wa igongona riri ati Mwathani atuhe ugi wa guikara tweiguite, ugi wa kuhuthira maundu maria tuhetwo ni Ngai ihinda riri na njira iria yagiriire, ugi wa kuhota guikarania na andu aria angi tugiteithanagia, tondu umuthi niwe rucio ni nie. Ugi ucio noguo gututeithia tutigatuike ni gucokaniriria o riri twacokaniriria twagia na indo nyingi, twagia na mabesha maingi, twahithia mbeca gukuhe na kuraihu, twaramia makumbi nigetha ciganire, tucoke twirwo ngoro yaku nireka atia, nirabatarania. You'll die a sad person. Ukue wi murakaru na wagite thayo tondu wahuthira ihinda inene o gwika maundu maria mathiraga. Nitugituike andu a witikia, tumenye ati onokorwo maundu macio tutiramona ni maroka. Ngirikia njarerie acio akuru na arwaru, acio me micii mahatiririkeire kuu makaremwo ni gukorwo magikinyia nyumba-ini ya Ngai. Githomo kiratwira gia keri, tuikai andu a witikia, ati onokorwo ni urona tutangihona ri, maundu macio no mahoteke he Ngai. Gia na witikia, ni agukwarahura ringi, ni urikinyia nyumba-ini ya Ngai ringi, ni uguthi na mbere na kumutungata, ti muico ukinyite. Gia na mwihoko he Ngai. We murwaru ni undu wa ukuru, Ngai ni oi macio mothe urathira. Thi na mbere na kumwirigirira ona maruo maingiha. Ni akuhe hinya wa gwitiria macio na ngoro yaku ndikanatiganirie Mwathani. Mwihoko uria uturite umwihokete naguo ndugatuike wa kura. We nawe uratwirorera na nduthiaga nyumba-ini ya Ngai, cokerera Mwathani uikare weiguite. Nitugakena ithuothe twakinya nyumba-ini ya Ngai kana nyumba-ini ya mucii wa Mwathani, turihwo ni maingi maria mega twaneka. Mwathani akimurathime. Agendi a mwihoko hamwe mahoya-ini. Thutha wa kuigua cira ucio, turugame tumbure witikia witu. Ndigwitikia Ngai umwe, Mũmbi wa iguru na thi, wa indo ciothe iria cionekaga ona iria ita, Yesu Kristo mwana wa Ngai wa mumwe, na muciare ni ithe kuma mindi na mindi, Ngai kuma kwa Ngai, utheri kuma utheri, Ngai kinyu kuma Ngai kinyu, muciare utari mumbe, wa mugire umwe na ithe, wombithirie indo ciothe, na ni undu witu ithuĩ andu, na niguo tukahonoka, akiuma o iguru. Niagiire mwiri na hinya wa muoyo mutheru, he mari ya thiki na agituika mundu, niambirwo ni undu witu, Pilato agiathana, agitandiurwo na agithikwo. Niambatire iguru, aikaraga urio wa ithe,
nĩ agacoka rĩngĩ na ũthamaki gũtuĩra arĩa me muoyo na arĩa akuũ. Ũnene wake ndũgathira, ona muoyo mũtheru Mwathani ũheani ũtũũro ũrĩa umaga kũrĩ Ithe na Mwana na Muoyo hamwe na Ithe na ũgoocanagĩrio, ũrĩa waririe na arathi, na kanitha ĩmwe theru gatoleki na yarĩkio, nĩngũmbũra ũbatitho ũmwe nĩ ũndũ wa rĩera rĩa mawĩgi, njetereire inyũka rĩa andũ arĩa akuũ na ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩgũtuĩke. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, rita rĩa kerĩ ningĩ Mwathani nĩ aratũria tũigue rĩtana rĩake atĩ tũmũthure atuĩke witũ mbere ya indo ciothe. Nĩ tũmũhoe na wĩhoko mũnene, nĩ tuge ithuothe atĩrĩ: Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Nĩ ũndũ wa kanitha ĩrotuĩka ta Ibrahimu na ikarage ĩharĩirie gũtigana kũngĩbatarania na indo cia gũkũ thĩ nĩguo ĩhote kũrũmĩrĩra Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Tuongerere mahoya mangĩ. Nĩ tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha. Mwathani Ngai Ithe witũ, nĩ tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwega nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa kanitha kĩrĩa watũheire, ĩrĩa we arĩ we mũtwe wayo. Nĩ tũragũthaitha Kristo mũthamaki, ũthiĩ na mbere kũririkana arĩa magũtungatagĩra na njĩra mwanya thĩinĩ wa kanitha yaku, kĩambĩrĩria na baba mũtheru, akardinari a batĩrĩ, masisters, ona andũ othe a ciũngano, ona ithuĩ mũingĩ wa etĩkia. Tũhotithie Ngai Ithe witũ kũmathaga wega waku thĩinĩ wa kanitha yaku, na nĩgetha tũhote kũrutithia iheo citũ wĩra iria tũhete na njĩra mwanya, nĩgetha tũhote gũkũria kanitha yaku ĩkinyĩre kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ. Tũgĩtũhotithie Mwathani Ngai Ithe witũ kũnyitagĩrĩra kanitha yaku na heano icio tũhete na indo iria tũhete, na nĩgetha ĩhote kũhunjia injiri thĩinĩ wa thĩ yothe, na nĩgetha andũ othe makahonoka. Mwathani ũtũigue. Ihoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩrĩa tũhete gĩa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri ũtaga iria, maĩ na ũkĩ mũthamaki. Twagũcokeria ngatho Baba nĩ tondũ wa iheo iria tũhete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Twagũcokeria ngatho mũthamaki nĩ tondũ wa atongoria arĩa ũtũhete Mwathani, tũkĩmatega Mwathani ũthiĩ na mbere Mwathani na kũmĩkũrũkĩra irathimo ciaku kuma thirikari nene ona thirikari cia matũũra mũthamaki. Reke maũndũ marĩa mothe Baba mareka Mwathani mekage kũringana na wego waku Ngai, ĩndĩ ti hinya wao. Ĩtĩkĩra Baba, wĩtĩkĩre Mwathani kũmahutia Mwathani, nĩgetha arĩa mamathurire Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mamahoya Mwathani marĩa marenda gwĩkĩrwo Ngai, ũkorwo ĩ hamwe Ngai nao Mwathani, kũmaririkana Ngai na kũmonia atĩ Jehova ona ithuĩ Mwathani nĩ twamathurire Ngai. Na ũgũcoka tũikũrũkĩre irathimo ciaku, no tũgũcokagĩria ngatho na tũkoiga nĩ wagĩrĩire. Tũtinganĩrwo nĩ gũtega aciari arĩa Mwathani marateire ciana ciao mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z. Mwathani wĩtĩkĩre mũthiĩ na mbere Baba na kũmwambĩrĩria, kũmahe thayũ waku mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani, nĩgetha Baba mũndũ wothe aikarage eteire Mwathani gũkorwo e Mũkenya, na Mwathani ũtũigue. Ihoya nĩ ũndũ wa mĩciĩ. Mwathani Ngai nĩ tũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete, mĩciĩ ĩrĩa ĩna athuri, atumia ona ciana. Nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa mĩciĩ ĩyo, na nĩgetha ĩtuĩkage kĩhumo gĩa thayũ, wendani o ũmwe. Nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa athuri matuĩke a kwendaga atumia ao. Tũkahoya nĩ ũndũ wa atumia matuĩke a gwathĩkagĩra athuri ao. Ona ciana reke ituĩke cia kũiguaga thikagĩra. Nĩ tũragĩkũhoya nĩgetha mĩciĩ ĩyo ĩtuĩke kĩhumo gĩa thayũ, ĩtuĩke kĩambĩrĩria gĩa kanitha njega, matũũra mega ona bũrũri mwega. Na twahoya ũguo tũkiugaga Mwathani ũtũigue. Ngai tũhoere arwaru. Mwathani Ngai kĩhoti othe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, tũrakũhoya nĩ ũndũ wa arwaru othe, makĩria arĩa maremetwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ, marwarĩire maikaraga mĩciĩ. Baba, nĩ tũrakũhoya ona mandagĩtarĩ marĩa mathondekaga arwaru acio, ona ndawa iria manyuaga. Baba, reke tũgĩe na ũbumbũri mwega
nĩguo andũ arĩa othe tũrathĩnĩka nĩ ũndũ wa mĩrimũ, Baba ũtũhutie na guoko gwaku kũrĩ tha. Nĩ tũrakĩhoya ũguo tũkiugaga Mwathani ũtũigue. Ihoya rĩa Jubilee. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, reke wĩtĩkia ũrĩa ũtũkinyĩirie kũgerera kũrĩ mwana waku Yesu Kristo na mwaki wa rwendo ũrĩa wakirie ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa muoyo mũtheru. Ũtwarahũrĩre thĩinĩ witũ mwĩhoko mũrathime wa ũki wa ũthamaki waku. Reke tũgarũrwo nĩ neema ciaku tũtuĩke aramati a mbeũ ya Injiri. Nacio mbeũ icio itũgarũre kuma na thĩinĩ wa o mũndũ na thĩ yothe kũgĩe na ũmĩrĩru wa wetereri wa igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũngiumĩrĩrwo nĩ mahinya ma Saitani, reke ũtũgĩru waku ũcangarare nginya tene. Hotithia kĩrathimo kĩa mwaka wa Jubilee ĩno kĩarahũre thĩinĩ witũ tũrĩ agendi a mwĩhoko kũnyotera wega wa ikenero. Kĩrathimo gĩkĩ kĩrotheremia gĩkeno, thayũ na mwĩhoko witũ thĩ yothe. Ũkumio na rũgoco kũrĩ Ngai tene na tene. Twahoya ũguo tũkiugaga Mwathani ũtũigue. No tũratega mbere ya Mwathani ahũthĩri othe a barabara, tũgĩkũria Mwathani ũtwehererie mĩtino ta ĩrĩa tũiguĩte ĩninĩte andũ aingĩ barabara-inĩ citũ. Twakũria ũtuĩke mũgitĩri wa arĩa marahũthĩra mabarabara, onohe ũgĩ na ũigĩrĩrĩki matereba maitũ, nĩgetha matuĩke a kũhũthĩra bara icio, na nĩgetha tweherere maũndũ ma mĩtino oro hamwe na ikuũ. Tuĩka mũgitĩri wa arĩa othe marĩ thabarĩ-inĩ, Mwathani ũtũigue. Twĩtie ũthaithanĩri wa maitũ Maria nyina witũ twendete mũno, tũhoe tũkiugaga: nĩ ngũkũgeithia Maria, Mwathani arĩ nawe, we wĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, tũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo. Twahoya macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Mwathani witũ.
Okay, muendelee kuhoga na M-Pesa na mbane hau wa TV. Okay, muendelee kuhoga na M-Pesa na mbane hau wa TV. Okay, muendelee kuhoga na M-Pesa na mbane hau wa TV.
hoyani andũ aitũ nĩgetha igongona rĩakwa na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ Mwathani Ngai Ithe Kĩhoti Yothe. Igongona kuma moko-inĩ maku nĩ ũndũ wa rũgoco na ũkumio wa rĩĩtwa rĩake, ona nĩ ũndũ wa wagĩrĩru witũ na wa kanitha yake yothe theru. Nĩ tũhoe. We Mwathani, ĩtĩkĩra kwamũkĩra matega ma kanitha yaku. Matega maya nowe ũrĩkĩtie gũtũhe na tha nĩguo tũkũrutĩre. Na we mwene nĩ ũndũ wa hinya waku nĩ ũkũmatua hitho ya ũhonokia witũ. Ĩtĩkĩra gũkenio na kũhakĩka nĩ kĩrĩa o ũmwe akũrutĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Na twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ambatiani ngoro cianyu. Kore Mwathani. Nĩtũcokie ngatho kore Mwathani Ngai witũ. Ti-itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia. Tũkũgathage hingo ciothe na kũndũ guothe. We Mwathani Ithe mũtheru, Ngai Kĩhoti Yothe na wa mĩndĩ, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ, ũrĩa watuire mũrutĩre wa igongona rĩa hingo ciothe, arĩ mũruti igongona wa mana wa mĩndĩ na mĩndĩ, agĩgwĩtegera rĩa mbere rĩa itega rĩa ũhonokia, na agĩtwatha tũrĩrutage tũkĩmũririkana. Nĩguo tũkĩrĩa mũgate wa ũtũro kĩrugo-inĩ gĩtheru, tũkanagĩrĩra ikua rĩake nginya goka. Na kwa ũguo twĩ hamwe na araika na araika nene, araika ikarĩte na araika athani, hamwe na mbũtũ ciothe cia ikenero, nĩ tũkũina rwĩmbo rwa ũkumio waku, tũtegũtigithĩria tũkiugaga. Ti-itherũ ũrĩ mũtheru we Mwathani, gĩthima kĩa ũtheru wothe.
kwa ũguo agĩrithia nĩ tũgũgũthaitha matega ma na ndathimi cia muoyo mũtheru nĩguo matuĩke nĩ ũndũ witũ mwĩrĩ na thakame ya mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa rĩrĩa akunyanagĩrwo agĩtandirwo kĩendaga nĩoire mũgate na acokia ngatho akĩwenyũranga kĩũnengera arũmĩrĩri yake akiuga, oyani na mũrĩ inyuĩ othe, amu nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. Oguo marĩkia kũrĩa nĩoire gĩkombe na acokia ngatho rĩngĩ agĩkĩnengera arũmĩrĩri yake akiuga, oyani na mũmenyue inyuĩ othe, amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ, ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia. Ĩkaga nĩ ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Rekeni twanĩrĩre ũhoro mũnene wa wĩtĩkia witũ. Kwa ũguo tũkĩririkana ikua na iriũka rĩake Mwathani, nĩ tũgũgũtegera mũgate wa ũtũro na gĩkombe kĩa ũhonokia tũgĩkũgatha, tondũ watwĩtĩkĩririe tũikare harĩ we na harĩa tũtagĩrĩirwo na tũgũtungatage, na tũgũgũthaitha na wĩnyihia atĩ twamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame ya Kristo tũcokanĩrĩrio nĩ muoyo mũtheru tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Mwathani, ririkana kanitha yaku ĩtambĩte thĩ yothe no mĩrũmie thĩinĩ wa rwendano, o hamwe na baba witũ mũtheru Leo wa 14 na mũthikabu witũ Joseph Batia na abatĩrĩ othe. Ona ningĩ ririkana ariũ na arithe witũ arĩa makomire mehokete kũriũka, o hamwe na arĩa othe marĩkĩtie gũkua na ũmamũkĩre ũtheri-inĩ wa ũthiũ waku. Tũiguĩre ithuothe tha nĩ tũgũgũthaitha nĩguo twagĩrĩrwo nĩ ũtũũro ũtathiraga, hamwe na mũciari mũkeni wa Ngai Thingi Maria, mũthure Joseph mũthuri wa thingi ĩyo, na arekio na atheru othe arĩa magũkenirie marĩ gũkũ thĩ, na nĩguo tũgũkumie na tũkũgathĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo. Nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake, we Ngai ithe kĩhoti othe, nĩ ũkumagio na ũkumio wothe, mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Ta ũrĩa tuonetio na twathĩtwo nĩ Mwathani witũ, tũkĩhoera othe arĩa maremereirwo nĩ gũthiĩ kanitha nĩ tondũ wa ũkũrũ na nĩ tondũ wa ndwari, na arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao, na arĩa mena mabata matiganĩte, tũmahoere othe tũkiugaga, Baba witũ ũrĩ igũrũ, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo cia gũtũigana, na ũtuohere mawĩhia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie, na ndũgatũtware mahĩtithia-inĩ, no tũhonokie ũũru-inĩ. Tũhonokie nĩ twagũthaitha we Mwathani maũru-inĩ mothe,
wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ, nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ wĩhia na tũtegwĩtigĩra kĩĩkana ũũ, twetereire na twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Waku ona hinya ona ukumio mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani Yesu Kristo, we werire rekio yaku na ũratwĩra ũmũthĩ, nĩngũmũtigĩra thayũ, nĩngũmũhe thayũ wakwa. Ndũkarore mawĩhia maitũ maingĩ, no ũrore wĩtĩkia wa kanitha yaku, na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩre kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria, o we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Geithaniani ngeithi cia thayũ. Akristo ende gũkena nĩ arĩa metĩirwo iro ici cia Mwathani. Onei gatũrũme ka Ngai, onei ũrĩa ũthengagia mawĩhia ma thĩ. We Mwathani ndirĩ mwagĩrĩru we ũtonye gwakwa, no atĩ uga mũgambo ũmwe na muoyo wakwa nĩũkũ. Mwĩrĩ na thakame ya Kristo citũikarie tũgakinya ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ.
goca mwathani we Jerusalem nĩ gũkorwo we nĩ akũhũnagia na ũnoru wa ngano. Nĩ tũhoe. We mwathani tũma sakramenti ĩyo twamũkĩra ĩtũhonokie na ĩtumĩrĩrie thĩinĩ wa ũtheri wa ũthiũ waku. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Nĩ ngatho batha mwandĩki witũ wa mohoro kuma gũkũ Nyandarua etagwo Peter Mwangi anjĩra ngũgeithie mũno atĩ no amũririkani ikarage hũgĩte tondũ ti kwega. Anjĩra ndĩmũgeithie akristiano othe a gũkũ kanitha ũyũ wa Maria nyina watha na nĩ akena mũno nĩ ũndũ wa mahunjio na aiganĩra. Harĩa angĩ nao maranjiguĩra tha tondũ tumĩte kũrĩa Mũthũra etagwo Cegeme na Emiri. Maranjũria rĩu angĩkorwo gũkũ gwitũ kũhehete ũguo ĩkũu Magĩna. Ngamomĩrĩria ngamera gũkũ imagine ona nĩ riũa kũrĩ gũtirĩ na heho nĩ harĩa tũiguaga guoya atĩ kuma na gũkũ gũthiĩ Nyandarua atĩ kwĩna heho. Mwĩhaki nake aranjĩra ngeithie anti yake na mama wake etagwo Mũnyaka na Mr na Mrs Mũngai arauga nĩ aramona gũkũ kanitha magĩthoma hamwe. Mwĩhaki akauga ũmũthĩ athomire gaka ga gwitũ atĩ nĩguo atĩ nĩguo akorwo agĩthoma mitha tũtwarane twĩ hamwe. Werũ wa Mwangi nake nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu no aumĩte gũkũ Nyandarua akauga me mũciĩ wa werũ ũcio nĩ ũremi wa kwaga gũthiĩ kanitha mũciĩ kũrĩa Kĩnangobu na akauga ageithĩrio baba wao Francis Mwangi na maitũ Beatrice Wambui na akauga akristiano othe a kanitha wa Christ the King kũrĩa Munya mageithĩke othe nĩ mageithio. Sami Kagathĩ nake akoragwo atongoretie kũrĩa stage-inĩ ya Limuru akanjĩra ngeithie Triza John ngeithie Siko Frederick na atĩ ndĩmaririkanie Ngogoyo nĩ Juma hwaĩ-inĩ. Kagathĩ ngakwĩra maũndũ ta macio tũtigwetaga kanitha no wega akanjĩra ĩbũ secretary Devi atĩ onake ageithĩke mũno mũno makĩria. Martin Ngũgĩ arauga areigua egũkũ magumu tondũ ekũrĩa wĩra akauga nĩ akena mũno wĩra-inĩ athikĩrĩria igongona rĩa mitha aigua tarĩ o gũkũ na akauga ndĩmũgeithĩrie mũtumia wake Magdalene na ciana nĩ Mike na Taria mageithĩke mũno mũno makĩria. Hena mũthuri wĩtagwo Peter Ndũng'ũ wĩ kũrĩa Kanyanjara nake aranjĩra nĩ aratũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Mũcai thutha wao gũtigwo nĩ ũmwe wao wĩtagwo Joel Mbũgua Mũcai na bamĩrĩ ĩyo ĩkĩthiĩ na mbere kũmĩrĩrio na kũgĩa na hinya hĩndĩ ĩno marangĩharĩria mathiko ma ũcio ũmwe wao wĩtagwo Joel Mũcai nĩ mũthuri ngũmenya mũno mũno makĩria. Nĩ kiumia kĩega twerwo tũikarage twĩhũgĩte. Ũroikara ta wĩhũgĩte nĩ wĩhũgĩte? Nĩ ndĩhũgĩte. Njĩtagwo Beatrice Wanyara na nĩ niĩ treasurer wa parish ĩno ya Magumu.
ukwenda ate tondu kunjirite ati ugutigirira umuthi ni woneka TV gwenda kwendithĩria kairĩtu gakwa getagwo Radio wa Irimũ happy birthday gagikinyia miaka 18 kae kũrĩa kanitha wa Arise and Shine na Kristo othe kanitha yao ya Arise and Shine na nĩ ngwenda kũgeithia maitũ witũ Radio wa Irimũ mena my son be kũrĩa itũra rĩa Mahinga na nĩ ngwenda kũgeithia Baba Nyambura kũrĩa Safari Cave kũrĩa Naivasha na Kristo othe parish ya Magumu ndamageithia rũcinĩ rwega. Thank you muno. Nitũĩ kũrĩ na aingĩ mũno maratwĩrorera thĩinĩ mũtambo wa YouTube at Inoro TV. Na thank you muno nĩ ũndũ wa gũkoragwo mũgĩka campaign na kwarahũrana arĩa othe marahũranaga atĩ nĩ hĩndĩ ya mitha ũkĩrai rĩu tũthiĩ tũkagoce hamwe. Ndĩ na mũtumia ũngĩ wĩ haha wĩhũgĩte. Nĩ ũikaraga wĩhũgĩte tondũ ndũĩ mũthenya kana thaa na nĩ wĩkuagĩra kamondo atĩ kũngiuma ũgwati nĩ wĩharĩirie. Nĩ njikaraga ndĩhũgĩte na nĩ ndĩkuagĩra kamondo njikaraga ndĩharĩirie hingo ciothe. Wĩtagwo atĩa na hihi ũkwenda kuuga atĩa? Harĩtwa nĩ Macĩ wa Ngũi wa Ndirangũ na nĩ niĩ secretary wa Our Lady of Mercy. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda kũririkana akristo aitũ cũcũ na guka wa Kĩboi arĩa makũrĩte me kũrĩa mũciĩ ngauga nĩ tũmendete na nĩ tũnyitanagĩra nao. Oho nĩ ngwenda kũririkana wa David kana Mary wa Njirũ wa St Augustine ũrĩa ũrwarĩte na agakoma thibitarĩ kwa Ng'othi tũkamũhoera ũhoni wa naihenya. Nĩ ngwenda gũcokeria Royal Media Services ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe igongona rĩega rĩa mitha. Oho ngaririkana Inoro TV nĩ gũtũrehera igongona rĩega rĩa mitha. Nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ na Ngai wa muoyo amũrathimage hingo ciothe mũgĩgera harĩa hothe mũragera mũkiumagara mũgĩtindana mũkĩhũndũka. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda kũgeithia mũthuri wakwa David Ndirangũ na ndĩmwĩre nĩ ndĩrakena ngĩona akĩina kwaya. Ngai wa muoyo amũrathime na amũhe hinya. Oho ngageithia aciari akwa nĩo Mary Njoki, David Ndungo, Simon Ndungo me kũrĩa mwena wa Nyahururu Shamuka Catholic Church. Ciana citũ nĩo Simon, Joyce, Jacqueline, Patricia. Nĩ tũmendete. Asante sana. Thank you muno. Nĩ atĩ acio othe hamwe na mau mothe nĩ atĩ nĩ twakena mũno nĩ gũka gũkũngũĩra igongona rĩa mitha hamwe na inyuĩ na makĩria ma mau mothe tũkaririkana arĩa othe matanakorwo magĩthiĩ igongona rĩa mitha, arĩa akũrũ, arĩa arwaru, arĩa mareitangire hwaĩ wa ira na ũmũthĩ maremwo nĩ gũkĩra tũcemanagia nao makanjĩra ũyũ tũteithĩtie. Nĩ thengio mũno nĩ igongona rĩrĩ ho nĩguo tũgatungata inyuothe tũrĩ hamwe na koguo kuma gũkũ Magumu niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ no gũcokeria Father Mwaro nĩguo tũkorwo arĩkia gũtũrathima tũkorwo tũkĩnyitanĩra na kanitha wa ACK nĩguo nao matũtware kĩgongona-inĩ kĩao na tũthiĩ na mbere kũrathimwo na mwe ngũnengera Father nĩguo ũrĩkie na kĩrathimo nĩguo tũhote kũnenganĩrĩria mĩtambo ĩno kanitha-inĩ wa ACK. Thengiũ mũno Charles Gĩkunga na mabundi ma mĩtambo Inoro TV nĩ gũkorwo mwĩkinyĩtie thĩinĩ wa kanitha witũ wa Our Lady of Mercy thĩinĩ wa parish ya Magumu na mũkahotithia aingĩ kwĩrorera igongona rĩa mitha. Njokerie ngatho arĩa othe mahota gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa igongona rĩu na twathoma hamwe nao. Ngai amarathime. Mbere ya ndĩkĩtie no nyende kũgeithia ithe nyina wa Father Patrick Irũngũ arĩ kũrĩa mũhotetũ majani aremereirwo hau mũciĩ nĩ ũndũ wa ũkũrũ. Ngeithie mwarimũ wakwa wa kĩrĩra wa Ngeciwa wa Nyũmũ harĩa Cũng'ũti ona maitũ harĩa mũhotetũ nĩwe nyina Gacũrũ na ngeithie njeci yothe ya nduthi na andũ harĩa Mũtanga me mũkawa-inĩ wa Itegi makĩnyua gatubia manjĩraga nĩ matũrũmagĩrĩra rĩrĩa twagĩa na kanya ga gũkũngũĩra igongona rĩa mitha Inoro TV. Ngai amũrathime inyuothe akristo a gũkũ na inyuothe mwatwĩrorera thĩinĩ wa Inoro TV. Ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Royal Media nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka ga kũhunjĩria Kenya yothe handũ ya rũma. Ngai wa muoyo amũrathime. Rĩu tũkũrũgama o ithuothe. Ndahota kũhũrwo ngĩkinya nyũmba koguo ngeithio na Father Pasquale Kimani
na tumwendithĩrie ũhoni wa naihenya oro hamwe na Father Joseph Njuguna arĩa turutaga nao wĩra thĩinĩ wa parish ĩno, ona Father Timothy na mũthikabu witũ Joseph Batia, o kũrĩa mũrĩ amũkĩrai ngeithi citũ kuma magumu. Arokumia Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru. Mwathani aroikara na inyuĩ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru kĩromũikũrũkĩra na gĩtũranagie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Tũthiĩ na thayũ kwenda na gũtungata Ngai. Igongona rĩa mitha nĩ rĩarĩka. Gĩai na gĩcandĩ kĩega. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ Kĩnamba Nyahururu kũrĩa twakwenderia ploti ya 1/8 of an acre na thogora wa 130,000. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ Kĩnamba nĩ tũkamũhe taito mweri 16 wa Agosti, na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka twakũririkania kũrĩa Nairutia twakwenderia 400,000, Nairobi nakuo kũrĩa Joska twakwenderia 500,000, na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Muri wega, njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguana na matatu cia Juja Farm. Beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Bahari, maumĩte gũtwara andũ saiti. Kĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra atĩ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ, makĩndirĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuirigire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagotemera barabara wega na cire gataito kamwe. Tuhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, 3rd floor, office number 27. Bahari Homes, tuwe sawa.
Yesu setagwo Alex Karani eni rwimbo rwega muno Yes. ni cover ekite cover, ni muthambitio Yes. twariki gukorwo tukiuma kuria mitha-ini ni matutwarithia wega muno muno ni thengio father ni undu wa gukiruta wira mwega muno Yes. na ni mangenagia kaundu karia mangenagia na kumuno ni kuririkana andu aria matahotete guthie kanitha na ni marwarite toko maremereirwo ni guthie kanitha makama recognize kaundu kau kangenagia ni kaundu kega muno so asante sana father yes. tuma ha turathie ku tuma hari turathie kuria mwena wa Ndenderu Ndendesh kanitha wa ACK wetagwo ACK St Matthew ni St Matthew kana St Andrews St Andrews ni St Andrews na Andrew na Matthew ri hindi ciambia kungia nginya de thukuru ni wakoraga Andrew ngwĩcia nĩ ũndũ cirĩkĩtie na na yes so ni St Andrews Ndenderu kũu nĩkuo tũrathiĩ tayari me tayari na mebangĩte rĩ tũmbe tũthome ti wega nĩgetha tũthome ũhoro wa andũ igana na arĩa megũtũmĩte ndũmĩrĩri na nĩ ndaririkana nĩ ngũtũmĩtwo nĩ ũndũ wa pole ciĩ haha ũguo nĩ Mayanko wĩtagwo Gĩcũkĩ Mayanko wĩtagwo Gĩcũkĩ ũkoragwo kũrĩa Rwathia rĩ na mũtumia wake wĩtagwo nyina wa Gĩcure rĩu nyina wa Gĩcure rĩ Mayanti brother yake muthenya wa ira arecuria mũtĩ igũrũ mwanake munini muno wetwe early 20s kũu ũguo na rĩu nĩ ngũikoretwo ndakĩandĩkĩrwo message nĩ ũndũ wa pole akanjĩra hi Shiroan salimia DJ Covenant sana na uririkane family ya mama Gĩcure kũrĩa Kĩhĩndu kwa maombi kwa kuachwa na brother yake Wilson Jogu-inĩ wa Jiko Mungu awape nguvu koguo family yothe ya kũu Jogu-inĩ kũu kwa nyina wa Gĩcure Ngai akĩmũhe kũũmĩrĩria muno nĩ njũĩ rĩu nĩ igũtha inene no Ngai no age kũmũmĩrĩria Magi Karimi akuga mimi niko huku Kutus Mushakuthi Kirinyaga County hello ugiakuga Teresia Mwangi akuga well represented Nyandarua mititano MC Kairo Dogo na kuria Mombasa County well represented egia ya Gashirwa A+ Motors akuga salimia Shiroan we are tuned in hapa Thika Road thank you nĩ ũkũgeithĩtio nĩ Bishop Samuel Matheri wa kuria Overcomers Evangelistic Ministry Kayole akũnjĩrĩte praise God evangelist we cover this August with the blood of Jesus Christ. We declare God is in control thegio muno nĩ ũkũgeithĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo Bro Dennis na agakwĩra na rwĩmbo hau ũguo ena rwĩmbo rwerũ hau ũguo rũretwo rũciũ rwitũ ya gũkĩkũrequestĩte ũmũthakĩre nĩ wakorwo wageithio ndagĩka oro ĩno nĩ mũini wĩtagwo Peter Rufus arauga tuned muno ekũrĩa mwena wa Thika nimesalimika sana ndaingira harĩa mwena wa Facebook ya DJ Covenant ngaona andũ nĩ aingĩ muno arĩa matumĩte ndũmĩrĩri Joy Mbao akauga niko Nairobi County salimia Shiroan Lucy Kamau Covenant rudia hiyo wimbo ya Shiroan dahoya more untouching please usijali ingia pale pande ya YouTube utapata huo wimbo pale ya Shiroan najua saa time inaweza kosa lakini utaipata hapo Mary Gashuhi Thika Kiambu well represented mudogi witagwo Safida Paul kuria Nyandarua County Central Safida ni udete muno ndiramenya ukidete niki uguo nimurata idia twetaga andu magoka gukururumuka ri ni okaga na timu iyo na no muini wa kuria Nyandarua mwena wako wa Facebook mundu gwetwo Ivy Joki arauga kuria Muthure me tuned mundu gwetwo Lea Mukuha good morning thegio muno mundu gwetwo Mirikama good morning Shiro watching from Mwithiga ni naku Mwithiga thegio muno Kayuni Kapoa arauga saseni Shiroan na Kove Kayuni Kapoa kutoka Kandara na wapenda tuned sana thegio muno John watching from Garaka thegio Rashid wa Rutere arauga tuned kuma kuria Majengo Nyairobi mundu wetagwo Droge wa Trocadero asante sana huyu akoragwo always tuned in mwena ule wa Eldoret na ni turi mutumia wa kule Eldoret dimenya kule athire wa Rodiani ndiamenya tajereria to ni ndiramenya ni we tatuire Rodiani gukihana ate na urire ku mundu ngimenya kana umwe ni atwire kuria akiri niguo tutiterio tuthi kuria ACK no turehariririe gukorwo tugithie na kuria uguo mwena wa Ndenderu no tutanathie reke tuthoma muthi thaingi ni
tukoragwo tutire na ndeka cia guthoma ciganona Tusisome leo. Ni paupa arauga morning she na DJ tuko tuned sana, we love your show. Asante. Thank you muno Joseph Udogi arauga kuo guku White House Kamuru Joska Mewell represented. Thank you muno sana. Mudo owetwo John Paul ananiambia salimia sana Shiroan, mwambie the purple looks good on her. Thank you. Mudo wetagwo MC Tosh. MC Tosh ni akugeithitio gatene akauga asifiwe, ni MC Tony kutoka Dandora mwenye mlikuwa naye jana pale Afro Sayari. Okay. Turashamanithia nake hau ararete twana twake hau uguo akajira my daughter ana turn 3 years, wish her a happy birthday. Anaitwa Karen Wanjiko. Karen Wanjiko, happy birthday. Mwini nene kana ka miaka 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Karen. Happy birthday to you. Nagushia mundu wina birthday ngoro-ini muno ri. Kada ino ya kamera. Jimmy Oraina ngona hinga maitho. Akaigwa birthday ni yakinya. Ucie ni mururi ucio wa mukenia. Murata witu Njuguna wa Cascade. Akuga atia. Akuga mnakaa vizuri sana. Salimia all Cascade fraternity. Thank you so much. Muno makeria. Na ndena nyingi muno mwena wa Facebook DJ Covenant. Yukana akumekuo. Todo mundu gwetwa Mary Mwangi. Arauga ukikosa kunitaja studio Joki from Jafini ni ahemukana no ndanugo ria kunjika no ni ndake mugweta Joki kuma Jafini amukire ngeithi citu kuma studio. Becky Kim, morning Shiroan, say hi to DJ Covenant na tuko tuned. Ni agaitheka muno DJ Covenant. Mundu gwetwa Mukurene ni Simon Mukurene no yaraita Mukurene arauga Kangari county 0 number 21 tuned if you. Thank you muno mundu gwetwa Mukurene. Mary Smash from Kirinyaga, we are tuned. Atiriri ndathi tena haria engineer ngicemania na atumia mari hau uguo makoragwo hau thoko-ini na kuherugana rwao no ni ngwenda kumatambura atumia aria mendagia hau thoko waru minji ciothe kabici githekai muno murugamiriro ni ciarendo wanyu wa Kanya mugeithirie wa Kanya muno ni mutumia mukeni muno ugo msalimike sana. Pastor Milinjeri, praise God, panga siku na Shiroan we go. I really love the way you serve God. Haya, Pastor Mili Jerry ni uga ni gufanga tuthie handu twari raji tondu ni arakena ni uria tusavaga tokeno ni ndukana tige gwika uria wikaga diname yata gukorwo ni kanitha mugima koguo ri kire ndiruga ni atu ndukana tige gwika uguo wikaga hari andu marathimagwo ni uhoro ucio. Gigeithie andu me haha uguo, happy birthday to my dear sister, wishing you a daily filled with love and joy. May God grant you many more years of blessing. And special one, help me wish her a happy birthday. Miriam no I wish her a happy birthday. Mundu wetagwo Gure Shifira. Mundu wetwo Koi Kings arauga hi Shiro and Covenant, tuned in from Ruiro Kibo. Please nichezee song yangu Nedalega by Koi Kings. Thank you muno mundu gwetwa Koi Kings. Ndagika imwe ri nigetha tugithome nyingi muno ri kiambe tuhe onako no rwimbo rumwe ri afu tucokererie etiguo good. Elijah John soka kemberia anyonire dewero ine kerire itare modeja
wa kiumia wa 8 thutha wa ũtatũ. Kei tũhoe. Ngai we gũikaria gwaku kũrĩa gũtangĩagwo gwa gwathaga maũndũ marĩa mothe me igũrũ na thĩ. Twagũthaitha ũtũrehere maũndũ marĩa mothe mangĩtwĩka ũũru na ũtwehererie maũndũ marĩa mangĩtwagĩrĩra nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya. Amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtũgonganagia arĩa metĩkĩtie. Nĩtũgũthoma waraka kuma ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio mũrango ũcio wetatũ. Kũguũrĩrio mũrango wa 3. Tũkwambĩrĩria gũthoma mũhari-inĩ wa 7. Nake mũraika ũrĩa ũrĩ Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ: ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wama, o ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa gũkahinga, ningĩ akahinga na gũkaga ũngĩhingũra. Atĩrĩrĩ, nĩnjũĩ ciĩko ciaku, atĩrĩrĩ, nĩnjĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Nĩnjũĩ wĩna hinya hanini, na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa, na ndũigana gũkana rĩĩtwa rĩakwa. Atĩrĩrĩ, nĩngũkũhe amwe arĩa a thunagogi ya Shaitani, arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio, nĩ kũhenania mahenanagia. Atĩrĩ, nĩngatũma moke mainamĩrĩre mbere ya magũrũ-inĩ maku, na mamenye atĩrĩ, atĩ niĩ nĩngwendete, tondũ we nĩ ũtũire ũmenyereire uge ũrĩa wakwa wa ũkirĩrĩria-rĩ. Niĩ na niĩ nĩngagũikĩria ihinda rĩrĩa rĩa kũgerio, rĩrĩa rĩgoka mabũrũri mothe rĩgerie arĩa matũire gũkũ thĩ. Nĩngũka o narua gwatagĩria maũndũ marĩa wĩ namo, mũndũ o na ũrĩkũ ndakanae gũthiĩ na thũmbĩ yaku. Ũrĩa wa gũtoorania-rĩ, nĩngamũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai wakwa, na ndarĩ hingo agacoka kuuma kuo ona rĩ. Na nĩngamwandĩka rĩĩtwa rĩa Ngai wakwa, o na rĩĩtwa rĩa itũũra rĩa Ngai wakwa, nĩkuo Jerusalemu ĩrĩa njerũ, ĩrĩa yumaga igũrũ kwĩ Ngai wakwa. O na ndĩmwandĩke rĩĩtwa rĩakwa mwene rĩrĩa rĩerũ. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Yende wapi injili yo, yende mbe, yende wapi injili ya Yesu, yende mbele, yende wapi injili yo, yende mbele, yende wapi injili ya Yesu, yende mbele, ndio maana nasema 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 yende, ndio maana nasema yende mbele, ndio maana nasema yende mbele, moto nasema yende mbele, ndio maana nasema yende mbele. Ũhoro mwega twarĩa wandĩkirwo nĩ mũndũ wa mũtheru wetagwo Mathayo, mũrango ũcio wa 14, tũgĩthoma kamũhari ka 22. Ũhoro ũrĩa mwega twarĩa wandĩkirwo nĩ mũndũ ũrĩa wetagwo Mathayo, mũrango ũcio wa 14, kamũhari ga thĩinĩ ka 22. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani. Na hĩndĩ ĩyo akĩhatĩrĩria arutwo ake mahaice marikabu mathiĩ mũrĩmo mbere yake, mũira we oigĩre kĩrĩndĩ ũhoro. Na arĩkia kugĩra kĩrĩndĩ ũhoro, akĩambata kĩrĩma-inĩ,
agithi handu wiki akahoe na ugituika atiri ari oku wiki na marikabu hindi yo yare gatagati-ini ka iria ikenyaririka ni makumbi ma mai tondu ruhuho ni rwarikiti kumitindika na tatha kenda cia utuku agithi kurio agikinyaga mai iguru na arutwo ake mamuona agithie agikinyaga mai iguru makimaka makiuga atiri ni ngoma makia kugia na guoya na kende Jesu akimera makiririe akimera atiri umireria ni nie tiga gwitigira nake Petero akimucokeria akimwira Mwathani akoro ni weri njira njuke hariwe gikinyaga mai iguru nake akimwira uka nake Petero akiuma marikabu-ini akiharuka iria-ini agithii kinya mai iguru akinye hari Jesu no na ruhuho agitigira akiambiria kuhorokera mai-ini akia kugwa nake akiuga Mwathani honokia na hindi yo Jesu agitamburukia guoko gwake akimwira we witikitio hanini wathangania niki na makihaisha marikabu ruho rugituika na aria mari marikabu thiini makimuturiria andu makiuga ti theru we niwe muru wa Ngai na mari Ngai-ini magikinya thi o bururi-ini wa Geresanate na riria andu akuo mamenyire makirekania andu othe aikundi ciothe makarehe andu ao othe aria mari arwaru nao makimuthaitha ati mareko mahutie o ciohe cia nguo cia ndigi cia nguo ciake na aria othe mahutirie icure icio makihona. Ici nĩ ciugo cia injiri na injiri no irathie na mbere mũtharaba-inĩ wa mũkũri nĩ andaire honokia akĩhonokia na mbũri nĩ mũrũ wa Ngai haleluya mũrũ wa Ngai mũkũri wakwa akĩhonokia mũnye ũcio mũrũ wa Ngai. Tũnyitane ciugo cia wĩtĩkio wanĩkia tũkiuga nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe mwene hinya wothe mũhumbi wa igũrũ na thĩ wa indo ciothe cionekana iria itonekaga na ngetĩkĩra Mwathani Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe wacionire mbere ya mĩna mĩndĩ Ngai umĩte Ngai ũtheri umĩte ũtheri Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma ũrĩa waciana ti kũmbwo ombirwo ningĩ mũthemba wake na ithe mũthemba ũmwe kũna nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ritũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciara mũirĩtu wetagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ rũitũ hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩnyarirwo agĩkua agĩthikwo mũthenya wa gatatũ akĩriũka kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na waikarĩ guoko-inĩ kwa Ngai ithe witũ nake nĩ agacoka na acithia memũra makuĩte ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũkatholiki auheani wayo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ tunakagocwo na ũrĩa waragia na tuno twa nabii na ngetĩka thũmwe katholiko na nĩ ũmwe na watũmwo na ngetĩkĩra ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia ngetĩkĩtie kũriũka kwa akuũ na wa muoyo ndaigoka amen. Nĩ ũndũ ũcio andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani rĩu gĩtũmage ũtheru wanyu ũtherere andũ othe nĩguo monage ciĩko cianyu njega nao magocage Ngai ithe witũ ũrĩ igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio tigai kwĩigĩra ũtonga gũkũ thĩ kũrĩa indo iria nĩ tũnyamũ ta mũthũa na irotaga na kũrĩa ici matũrĩkagia makaiya no rĩrĩ mwĩigĩre ũtonga igũrũ kũrĩa indo itarĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa ona iria itarotaga na kũrĩa ici matatũrĩkagia makaiya. Kahinda gaka tũrũgamĩte ũguo kiundi gĩa kũgoca Mwathani matongori kũgoca Mwathani atũmũine Mwathani na mũgambo mũnene na mũgambo mwega na twĩitũrũre mbere ya Ngai tũkĩharagĩria gũcokeria Ngai ngatho.
na vigeregere. Tumwambie Bwana ni asante. Twere mwathani ni wega ni haria tukinyitie. Twere mwathani ni agereire ne mawiko make. Twere mwathani ni thengio ni ithuatigitwe ta matigari ma mweri wa kanana. Ngai witũ we mwega. Ngai tiga ni utugi waku. Utukinyitie omothe tungiakwire tene. Wewe Ngai twaiga ni wagereire miturire-ini itu. Ni wagereire. Ni wagereire mwathani. Ni wagereire. Ni wagereire mwathani. Ngai ni wagereire. Ni wagereire mwathani. Ni wagereire. Ni wagereire mwathani. Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai gũtirĩ mũnene. Gũtirĩ mũnene tawe. Gũtirĩ mũnene. Gũtirĩ mũnene tawe. Ngai twakwambararia. Twakwambararia Mwathani. Twakwambararia. Twakwambararia Mwathani. Ngai twaiga we mwega. Twaiga we mwega Mwathani. Twaiga we mwega. Twaiga we mwega Mwathani. Ngai twakunenehia. Twakunenehia Mwathani. Twakunenehia. Twakunenehia Mwathani. Ngai kumonogoci. Kumonogoci nĩciaku. Kumonogoci Ngai. Kumonogoci nĩciaku. Ngai kumonogoci. Kumonogoci nĩciaku. Kumonogoci. Igua nĩ ũrambararia Mwathani. Igua nĩ ũrera Mwathani nĩ agereire mũtũrĩre-inĩ waku. Jehova gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire tiga we. Jehova gũtirĩ ũngĩ mũtheru tiga we. We nĩwe Ngai witũ mũthamaki wa athamaki. We give you praise, we give you glory, Heavenly Father. Thank you, Lord, for your goodness. Nĩ wega Mwathani, nĩ wĩhokeku waku. Nĩ ũtuĩkĩte mwĩhokeku Mwathani mĩeri mũgwanja, na rĩu ũgatũkinyia mweri wa kanana. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. We nĩwe Ngai ira ũmũthĩ na tene na tene. We give you praise, Heavenly Father. Nĩ tũrakwambararia Mwathani. Nĩ tũragũtũũgĩria Jehova. Nĩ tũraiga we ũrĩ mwega. Nĩ ũtũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũtũtuĩte matigari marĩa me muoyo. Rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo. Nĩ ũtugi waku ũtũkinyĩrĩire Jehova. Nĩ wega waku Ngai wa matu-inĩ wa igũrũ riitũ. Nĩkĩo tũragũthathaiya rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tũraiga we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Amũkĩra ũgooci Jehova. Amũkĩra gĩtĩo Ngai wa matu-inĩ. Nĩ ũtũtuĩte matigari ma gũkorwo tũrĩ muoyo Mwathani. Amũkĩra ngatho nĩ tha ciaku. Amũkĩra ũgooci nĩ ũtugi waku. Ngai tũrakũnenehia nĩ ũrĩa wĩ mwega. Tũraiga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ thengio nĩ ũtugi waku Mwathani. Nĩ thengio nĩ tha ciaku Jehova. Nĩ thengio nĩ wendo waku Ngai wa Isiraeli. Lord, we worship your holy name. Nĩ kwagĩrĩra gwitũ Mwathani. Nĩ kwagĩrĩra nĩ gũikarwo hakuhĩ nawe. Nĩ gũikarwo hakuhĩ nĩ rĩĩtwa rĩaku Jehova. Tũragũtĩĩa Ngai wa matu-inĩ. Tũrakũnenehia Jehova. Tũkaiga wewe. Thank you, dear Lord. Thank you, Heavenly Father. Lord, we give you glory. Lord, we give you honor. We give you praise. We give you glory, dear Lord. Kei tunyitanire hamwe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa
nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ wa kũgomana thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na tũkũgoce. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũthaitha kũngĩkorwo kwĩna ũndũ Ngai mwene hinya wothe gatagatĩ-inĩ gaitũ ũngĩtũma wage gũtũigua ithe witũ, nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũrekera. Tũthambie oro rĩngĩ na thakame ya Jesu Kristo nĩgetha igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra Ngai mwene hinya wothe rĩgĩe na mũtararĩko mwega maniũrũ-inĩ maku Mwathani, nawe ũtuĩke wa gũtũrathima. Nĩ wega ithe witũ, twĩna wĩtĩkio Ngai mwene hinya witũ atĩ matũ maku matirĩ njika, ona guoko gwaku ti kuonju atĩ no kwaga gũtũkinyĩra gũtũhonokia. No ũratũririkania mehia maitũ Mwathani, nĩmo matũmaga tũrehanĩrĩrie hamwe nawe. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ twakũria ũrotũrekera mehia macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagĩkwambararia na twagũtĩĩa, nĩ tũrakena ũhako waku wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ngai mwene hinya wothe, nĩ thengio tondũ hena ũndũ ũreka mwerũ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Arĩa Mwathani marwarĩte Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ ũramahonia. Arĩa Mwathani makũhoete nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ matiganĩte, Mwathani ũramatuĩka wa kũmaririkana nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ũrotuĩka wa gwĩka ũguo Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa Yesu Kristo. Maũndũ marĩa mothe Mwathani matũkĩrĩire tũkaga gũkorwo tũgĩtorania Ngai mwene hinya wothe, nĩ twagũthaitha rĩu ũtwĩkĩre hinya mwerũ nĩgetha tũtuĩke wa gũtoria wa gũtorania thĩinĩ wa rũgendo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda kũneana bũrũri witũ moko-inĩ maku nĩgetha ũtuĩke wa kũũrathima, ũrotuĩka wa kũũtheremia Mwathani. Kũrĩa Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro tũngĩkorwo tũtegũthiũrũra kwagĩrĩire, nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũrekera. Twagũthaitha Ngai mwene hinya wothe ũtuĩke wa gũteithia kũnyitanĩra hamwe andũ othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha Ngai wa kĩrĩkanĩro ũtuĩke wa gũtũtwarithia mbere. Thengio nĩ ũndũ wa ikonomi ya Kenya Mwathani, twamĩarĩria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũrĩa ĩtangĩkorwo ĩgĩthiĩ wega ĩtuĩke ya kwarahũka rĩu, na nĩgetha ĩtuĩke ya gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Atongoria aitũ Mwathani twamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtuĩke wa kũmarathima, nĩgetha ũtuĩke Mwathani wa kũmahe ũũgĩ waku atĩ magĩtũtongoria Ngai mwene hinya wothe, matũtongorie na njĩra iria ciagĩrĩire, matũtongorie thĩinĩ wa gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai mwene hinya wothe, nĩ tuokĩrĩra shaitani mũũru ũrĩa ũratũma andũ aitũ makue thĩinĩ wa mĩtino ya barabara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Barabara citũ Mwathani twaciarĩria thakame ya gatũrũme nĩgetha ikorwo ciĩtherie, nĩgetha kwage mĩtino rĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũĩ nĩ ũgũtwĩkĩra ũguo. Ngai mwene hinya wothe, twaneana kanitha waku mũtheru moko-inĩ maku, ũngĩrotuĩka wa gũtithania na rũra rũmwe Ngai mwene hinya wothe. Rĩrĩa tũkũhunjia kiugo gĩaku Ngai mwene hinya wothe, tũhunjie wendo waku, tũhunjie thayũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũndũ wa tungatĩri othe Mwathani, twamataga moko-inĩ maku nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkĩmekaga wega, nĩgetha ũthiĩ na mbere Mwathani ũkĩmaitagĩrĩria wega waku wa igũrũ, nĩgetha rĩrĩa rĩothe marĩthiaga Mwathani mũgũnda-inĩ waku kũruta wĩra ũrĩa ũmahete we mwene, Ngai mwene hinya wothe ũtuĩke wa kũmarathimaga, ũmathiage mbere Ngai mwene hinya wothe, ũrũage mbara ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai mwene hinya wothe, na especially our area dean Mwathani, twamũkomitu moko-inĩ maku nĩgetha ũmwĩkage wega na ũmũitĩrĩre maguta maku Ngai oro rĩngĩ Mwathani, nĩgetha Ngai wa kĩrĩkanĩro gũtungatĩre ona makĩria ũrĩa gũtungatĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tũgĩcoka gũikara thĩ Ngai nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Ngai, reke kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, ona arĩa othe megũtwĩrorera Ngai mwene hinya wothe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, reke Mwathani mahingũre ngoro ciao, na reke kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro ciao, na reke Mwathani Ngai witũ ũroruta wĩra ũrĩa wowe mwenyewe
ũngĩruta thĩinĩ wa ngoro ciao. Arĩa morĩtwo nĩ hinya Mwathani ũromekĩra hinya, arĩa arwaru Mwathani ũromahonia, arĩa Ngai wa kĩrĩkanĩro matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro Ngai ũromahe kĩĩrĩgĩrĩro hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengio Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ ũgoci wothe nĩwe ũgũcokerera, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Kanitha ithuothe tuge amen. Ega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguane ũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na Mũthĩ nĩ kiumia gitũ gĩa kerĩ kĩa mweri kĩa tũcokagĩria Ngai ngatho, twĩ harĩ gũcokeria Ngai ngatho. Rekei tũhoe. Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wĩ mwega na wĩ mũtugi, na thengio Ngai tondũ nĩ wokinyanagĩria mahinda. Twambanĩrĩirie nawe mwaka wa 2025 Januari, ũgĩtirikana kiugo gĩaku kĩrĩa waririkanire Elija okĩre arĩa na nyuĩ tondũ rũgendo nĩ rũraihu. Nĩtũkoragwo gũcokeria ngatho tondũ nĩ watwana ithuĩ Januari, watwana ithuĩ February, watwana ithuĩ March, April, May, June and July. Na rĩu twaingĩra mweri wa kanana. Ti atĩ Ngai nĩ gũkoretwo maũndũ mothe mega no ũkoretwo maritũ, no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mau mothe Ngai nĩ ũtũhotithĩtie. Ona gũtũma tũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩraga wĩko waku na wega waku. Na nĩkĩo tũkũrũgama na ciugo ciaku iria Mwathani ciario nĩ ndungata yaku Musa mahĩndĩ ĩrĩa Mwathani wamahotanĩire kuma bũrũri-inĩ ũcio wa Misiri. Na Mwathani moka iria-inĩ itune gũgĩtuma njĩra, na thutha makĩona mbũtũ ya Firaũni na ciana icio igĩteta, no kĩra Musa rũgama wone ũrĩa ngũgwĩkĩra, no gĩtuma njĩra maĩ-inĩ na ũrũthũ wa njuru ũrĩa Musa aigĩrĩire. Na ciana cia Isiraeli igĩkĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, no nao andũ a Misiri makĩninwo. Ngai tũtiagĩte kuona guoko gwaku ũgĩtũrũĩrĩra, na nĩkĩo rwĩmbo rũrũ rwainirwo nĩ Musa Mwathani thĩinĩ wa Thama 15 rũrotuĩka hinya witũ mũthenya wa ũmũthĩ, rũtuĩke wa gũtũma atĩ ona rĩu tũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tondũ Musa oigire atĩrĩrĩ, na andũ acio thutha wa hĩndĩ ĩyo kũringio iria-inĩ tuturu nĩ makiuga atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe hinya wakwa, nĩwe ndĩrĩkayagĩra, nowe wiki ũrahonokirie. Ũcio nowe Ngai wakwa, nĩwe ndĩrĩrahaga. Ũcio nĩwe Ngai wakwa, nĩwe ndĩrĩrahaga. Mwathani ogĩtũteithia ciugo icio cia Musa na andũ a Isiraeli, tũgĩũka gũcokia ngatho. Ngai ũcio atũrathime, tũmenye atĩ nĩ Ngai ũtũrũĩrĩire na nĩ Ngai mũnene. Tũgũikara thĩ, tũkwanjĩra twanjagia kuma harĩa thutha, tũgoka mũndũ agĩikagia bahasha yake agaturia maruha, tũkahoya na tũthi tũkĩinaga na twĩkange na hinya nĩ ũndũ wa mathaa. Yathira nĩ ũgatũrora twanjĩri mwena ũrĩa mũrori wa Isiraeli, ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaĩirio gĩtũigua, ũgĩgĩtwĩkoro wega, amũkĩra ngatho citũ, nĩ wĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, Baba, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Waithire mĩaka ya thĩna, yathira
nĩ ũgatũrora mũrori wa Isiraeli baba ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkaĩire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria baba ndingĩhota gũtarĩria Jesu ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania Mwathani nĩ wĩkĩte magegania maingĩ na manene tũtangĩhota gũtarĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre witũ mweri ũcio wothe ũthirĩte nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo harĩ hamwe na ithuĩ ũgatũgitĩra ũgatũrathima ũgatũhonia mĩrimũ itũ ona mũthamaki ũgakorwo tũnyitĩrĩire maũndũ maingĩ maritũ thĩ wa kĩrĩkanĩro ciugo cia kanua citingĩigana cia gũkwĩra nĩ thengio no twende kwambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega tũkwĩre nĩ wega na tũkwĩre nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tuonete ũgĩtũrathima ithe wa kĩrĩkanĩro na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩaragia maũndũ mega kĩaragia maũndũ manene mũthamaki mwega tũgĩkwĩra thengio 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 na tũkwĩre ithe wa kĩrĩkanĩro wona watũhingũrĩra mũrango tũrĩa ũratũya na maandĩko maku na wathi na mbere na ũtũnyitĩrĩra ithe wa kĩrĩkanĩro tũtiriganagĩrwo nĩ gũka kĩgongo-inĩ gĩaku na gũgũcokeria ngatho rathima andũ aya ithe wa kĩrĩkanĩro nĩ twakũhoya magitĩre na thakame ya Jesu Kristo meke maũndũ mega na mweri ũyũ ũngĩ mũthamaki mwega tũgĩũka kiumia gĩa kerĩ nĩ tũkaririkana gũka handũ ha gũkwĩra nĩ thengio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrahoya na tũgetĩkia nĩ wega Ngai nĩ wega Ngai nĩ wega Twagucokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ mweri wa thira. Ngai ithe witũ nĩ wega tondũ mwaka wa 2025
nĩ mwaka witũ wa gũkũrio nĩwe Ngai na nĩ ũtũkũrĩtie, nĩ mwaka Ngai ithe witũ wa kwambarĩrĩrio mawĩra maitũ na nĩ ũtwambararĩirie Jehova. Rĩu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twagĩthengerera kĩgongona, tondũ Mũrungu mwega nĩ ũkenagio nĩ ngoro ĩrĩa ĩcokagia ngatho. Na rĩu ndungata ici ciaku Mwathani cioka ciendeire Ngai, na toguo Petero akũririe njũke angĩkorwo nĩwe Mwathani, nake agĩũka na kũrĩ we, nĩguo aratwĩra Ngai ithe witũ tũke na kũrĩ we, tũke tũgũcokerie ngatho. Thank you Mwathani, tondũ nĩ tũiyũirwo nĩ ũtugi waku na wega waku Mwathani na gũkwĩhoka. Na rĩu twathengerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrĩ na ngatho, tũkiugaga we Ngai na gũtirĩ ũngĩ. Gĩtwambararie rĩu Mwathani, gĩtũkũrie rĩu Ngai ithe witũ mawĩra-inĩ maitũ, tũkũrie ngoro citũ Mwathani, nĩgetha tũthiĩ tũgĩkaga wega, na nĩgetha tũhote gũtungatĩra andũ arĩa angĩ, tũhote gũtungatĩra mĩciĩ itũ, tũtungatĩre kanitha waku na bũrũri, na nĩgetha tũrũgamie wega. Twagĩgũcokeria ngatho Mwathani tũkiugaga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Amũkĩra ndungata ici ciaku iturĩtie kĩgongona-inĩ, igĩkwĩra nĩ wega Mwathani. Ngai ithe witũ maririkane na iririkana rĩa mwanya, gĩtwarane nao Ngai ithe witũ mweri ũgũthira, kinya wa kenda ũgakinya, ũrĩ hamwe nao, makũrie rĩu Ngai ithe witũ na mũno thĩinĩ wa ngoro ciao. Na bungũro Mwathani thiĩ ũkĩmahingũragĩra njĩra ciothe, wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mũrathima mũgĩikara thĩ, arĩa matokĩte moke gũcoka haha wandirikanĩire uga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndarikanĩte, nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega, ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mathaithana marĩa ndanathaithana, ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku, wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ, koguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe. Ndungata ici ciaku Mwathani cioka kĩgongona-inĩ kĩaragia maũndũ mega, gũgũcokeria ngatho. Nĩ twagũthaitha Ngai mwene hinya wothe wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ megũkũrehera rĩa gũgũcokeria ngatho, nĩgetha nawe ũtuĩke wa kũmarathima. Na maandĩko maku maratũririkania atĩ ũmwe nowe wokire gũcokia ngatho nake agĩtuĩka wa kũhonio. Aya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra Mwathani gũka gũgũcokeria ngatho, ũroririkana bamĩrĩ ciao, ũroririkana mawĩra mao, ũroririkana kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩgetha rĩngĩ magĩũka Mwathani moke mena ũira mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Arĩa othe megũkĩte marũgame na igũrũ, mũndũ wothe woka haha kĩgongona na kũrehe gĩcunjĩ gĩake ngatho arũgame na igũrũ. Tiga warĩ mwena wakwo kĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ, mothe mendekaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe. We Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, we nĩwe ũkoretwo wĩ mũtũrũĩrĩri, na nĩkĩo ndungata ici ciaku ciothe cioka na iheo ici Mwathani,
nĩ ũndũ Ngai ithe witũ nĩ ũmarũĩrĩire no kamahe indo cia gũkwĩra nĩ thengio. Gũtirĩ kĩndũ kĩiganĩte Mwathani gĩa gũkwĩra nĩ thengio tiga ngoro hehenjeku. Wĩtĩkĩre kwamũkĩra indo ici igĩthiĩ ũtungata kanitha na kũrĩa kũngĩ gĩcitũma, nĩgetha igatũme ngumo yaku ĩnenehe kũndũ guothe, na guoko guothe gwatambũrũka ũkuongerera ingĩ nyingĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Mwathani wamakinyĩria mũndũ akagĩa kĩndũ kĩnene ya gũka gũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa mawĩko maku. Gĩcirathime no marathime nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Arĩa matanahota ona gũka ona inyuĩ rũgamai, ona mũndũ inyuothe rũgamai, inyuothe rũgamai, ona mũndũ ũtanahota ndoima na kĩndũ ndanoka rũgama na igũrũ. Mũndũ ũtanoka haha tondũ ndanahota ndoima na kĩndũ ona akĩarũgame na igũrũ. Ndigwĩhoka nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkorwo aikarĩte thĩ tiga mũndũ mũrwaru. Mwathani, ithuĩ tũtigaine tiga nĩ wega waku. Ona Mwathani Ngai, indo iria twĩ nacio ti citũ nĩwe ũtũheaga, na nĩkĩo Ngai tũciamũraga Ngai tũgacirehe ũtungata-inĩ waku. Na kĩrĩa gĩkoragwo kĩ mbere Ngai nĩ kũhotha ngoro citũ kũrĩ we, nĩgetha Ngai we Ngai mũtũtũria muoyo ũkene nĩ ithuĩ. Na nĩkĩo twaririkana mũndũ wothe wĩ nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Woka ha kĩgongona-inĩ gĩkĩ na kĩndũ gĩa kũruta, na ũrĩa ũtanoka Ngai ithe witũ wa igũrũ, wĩtĩkĩre Mwathani kwamũkĩra ngoro citũ ikũrutĩre mũtararĩko mwega na ũgũkinya kũrĩ we wa wĩhokeku toguo ũratũririkania Jehova. Na nĩgetha Ngai ũtwĩke maũndũ manene Ngai, tũkiumagara tũgĩcoka tuonage wega waku na riri waku. Na makĩria rĩu mweri wa kanana twaũneana moko-inĩ maku. Ti-itherũ kwĩna maũndũ maingĩ tũkũigua toguo twahoya mĩtino ya barabara, mĩaki Ngai, na mamĩrimũ yũkĩte na ũtunyani mũingĩ. No Ngai nĩ twahoya Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ kũgitĩrwo kwĩ maũndũ mau mothe, nĩgetha Mwathani tũtũrĩkie mweri wa kanana na tũgatonya mweri wa kenda na Ngai ũngĩgatũcokia haha ithuothe twĩna gĩkeno no tũrathimĩte. Ngai tũgakwĩra nĩ wega, gĩtue moko-inĩ maku ũtũrathime, na kĩrathimo kĩrĩa gĩtwaimagwo thutha nĩ kĩeha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa Mwathani, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa Mwathani. Twoiga wĩ mwega, twoiga wĩ mwega Mwathani, twoiga wĩ mwega, twoiga wĩ mwega Mwathani. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na mbeca cia pila kana bashi cia pila ũkai. Mũndũ wothe na gĩcunjĩ gĩa 10, mũndũ na pila yake tafadhali ũkai. Atutigane gwĩkururia nĩ tũrete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na manĩngũra magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra, nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na manĩngũra magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra, nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na manĩngũra magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Rekei tũhoe. Indo ciothe njega Mwathani ciumaga kũrĩ we, na Ngai nĩ woheaga mũndũ kũringana ũrĩa wonete kwagĩrĩire. No arĩkia kũhe mũndũ nĩ mwathaga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku gĩcokio nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na rĩkumio, nawe ũtuĩke wa kũhingũra ndirica cia na igũrũ na weheri ciana angĩ. Kũrĩ aya moka Ngai tondũ nĩ ũmahete na nĩ mamũra gĩcunjĩ kĩu gĩa 10, twahoya kĩrathime gĩthiĩ wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa kũngĩ ũngĩgĩtũma, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na rĩkumio. Nao Ngai andũ aya moka na gĩcunjĩ gĩa 10, Ngai ũmahingũrĩre nĩgetha mone ingĩ nyingĩ
nigetha hĩndĩ ĩngĩ mwathani magoka na nyingĩ ta ũrĩa marathimĩte monete wega waku kũrĩ moka haha mwathani na gĩcunjĩ kĩa ũkũria wa kanitha ũyũ wa gĩtugĩ o mũndũ nĩ na gĩtugĩ kĩrĩa athurĩte nigetha mwathani matanya maitũ ma mwaka ũyũ wa 2025 gũthiũrũrũkia kanitha ũyũ na rũgiri gwĩkĩra sola ona gwĩkĩra kabro mwathani gũkinyanĩre nĩ ũndũ wa iheo ici nacio itugĩ icio mwathani Ngai irotuĩka ũteithio kũrĩ o mũndũ gĩtugĩ kĩrĩa oete na nigetha Ngai kĩmwake thĩinĩ wa wĩtĩkio wake na nigetha arũgame waku na rĩu indo ici ciothe mwathani twaciamũkĩra nigetha igĩthiĩ ũtungata-inĩ waku mwathani ũgoco na ũkumio na nĩ twacirathima na iria angĩ matiga mwathani ũcirathime na nigetha mwathani nacio cigitĩre na nigetha monage cia kũruika mawĩra mao nacio ũtungata waku na twakĩrathima mawĩra mao marĩa mothe marutaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩthiĩ mũgĩikagie indo cianyu Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na nĩkĩo rĩ mũigua ndũgatũtige tũtongorie mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu gĩkuũ-inĩ gĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na nĩkĩo rĩ mũigua tha ndũgatũtige tũrie kwaya moke magoce Ngai na rwĩmbo
Asanteni, wapigieni makofi. Asante sana wanakwaya wetu, Mungu awabariki. Secretary, please, announcements briefly and welcoming us. Andrews Dedero niho tukoragwo, niho turagocera mwathani umuthi mugitwirorera live, muigue mwi karibu thiini wa kigongona giki. Twakinyia hau no twende kumenya kana hihi twina ageni matucereire muthenya wa umuthi tutathomaga nao, ageni aria mangikorwo matucereire muthenya wa umuthi, kana hihi mundu uteriga guthoma na ithuĩ hekuoneka hatiri na mundu ta ucio. Ni thank you ni undu wa uguo tukite, koguo mwi karibu sana tugithie na mbere. No maundu manini maria me mbere itu ni ati tugithie na mbere mweri-ini uyu wa kanana uria turatongorio ni theme iria rauga horo wa murango muhingure, ati murango uria Ngai ahingurite gutire mundu ungihota kuhinga, tugitikire guthie na mbere maundu maitu. Wa mbere kuma metha-ini ya mutungatiri witu ni gucokia ngatho nyingi muno ni undu uria mukoretwo mukioya pila kana gitugi ya kunyitirira projects iria twi nacio ari ruthingo ruru turathie tugithondekaga ni undu wa security na kwihariria ni undu wa gwikira kabro, ona ningi ni undu wa power backup riria ihinda riu ririkinya. Thank you so much niwe ukoretwo ugithie na mbere na gucokia kandi iyo, na aria mateyandikithitie please ni turorio tuthie na mbere na kwiyandikithia o tugicokagia. Undu ucio ungi, hari na ciana iria cietagwo cikoragwo na special needs kana ciana hihi ciena mawathe. Ungikorwo ni wi mwana ta ucio ari mwana wa akristiano aitu, no ukena wandikithie guku wabici-ini ya mutungatiri kana wandikithie kugerera Benson niwe munene wa department ya ciana, niguo ciana icio cirumbuio na njira njega na maribangirwo kirathi kiao mathomithagio me kirathi hamwe. Koguo please akristiano tonoti hau ni undu wa ciana icio cia special. Undu ucio ungi, turamenyithio uhoro wa andu aria marauga kirathi gia kuigirirwo moko, tukamenyithio umuthi mathaa ma thaa 8 niguo gukorwo na rehearsal guku kanitha-ini ni undu wa acio marauga kirathi kia moko. Koguo aciari mungigua ciana cigucoka kanitha-ini gukiri na horo cio wa rehearsal mathaa ma thaa 8, na tukamenyithio naguo muthenya wa kiumia kia mweri 24 o mweri wa kanana, kiumia kia mweri 24
aria maraigirirwo moko na aciari ao na arugamiriri. Aria maraigirirwo moko na aciari undu mwe na arugamiriri ni gugakorwo na service na igakorwo guku mathaa ma thaa 8. Undu ucio ungi naguo nakio kiigiriro kia moko gigakorwo kuo mweri 6 September, ni mweri 6 wa kenda, na gigakorwo guku gwitu kanitha-ini kiri kia dinari. Nituracoka tukamenyithio gikundi kia praise and worship nao ni magakorwo na muthenya wao, ni muthenya wa kiumia kia muico wa mweri uyu wa kanana, mweri 31, na magagitumenyithia ati ni magakorwo na theme color black and red. Praise and worship muthenya wanyu ni mweri ucio 31st August, theme color ni black and red. Ningi nao turamenyithio a Kristiano ugikorwo wi hau wi mu member wa kanitha uyu, hihi nduri wa mukirwo officially ni mutungatiri, hihi no wende gucokio giathi kana utungata o wothe ungienda kugerera athuri a kanitha, wi karibu sana. Hihi twarikia service kana ni wega uke wone athuri a kanitha niguo uke maundu maku magiriire ni undu wa gutungata Ngai, tuthie twi undu umwe. Maundu macio mangi ni uhoro wa ngwataniro ciitu, niguo tuhoere maundu macio mothe me hau mbere. Tukembiriria na kagondo magathoma kwa Peter Thuo wa Igogo, ni kuria kwina uhoro wa gikuo. Nao aikaria Rwaka magathoma kwa Elida wa Jiro wa Jiko, Elida wa Jiko kana wa Maina, na wa Maina aikaraga kwa wa Muderu, buroti cia wa Muderu. Kia Njogu nao aikaria kia Njogu muthenya ucio ni gugakorwo na mathiko itura ria Mathanja. Marikia mathiko ni magathie fellowship kuria kwa Munanao. Thutha wa mathiko aikaria kia Njogu munoti uguo, Ngai ni akamuhe wega wake murute mawira macio hamwe. Riu aikaria Gituamba nao magathoma kwa wa Mumbi kana kwa Rusia wa Githuma. Twacoka tukamenyithio nacio ngwataniro ciitu ciothe ni tugathoma kwa Peter Thuo wa Igogo ni muthenya wa Jumatano. Peter Thuo wa Igogo ni itura ria Kagondo. Kimethia kiu kingi ni kuma kwi department ya Mothers Union. Atumia othe ni marorio matigo thutha wa twarikia githomo niguo merute rwimbo ruria makaina. Muthenya wao ni undu ni ukuhiriirie, mutigo mwirute rwimbo rwanyu. Nakio kiumia gia talent week kana gia taranda gikajia muthenya wa rucio. Kwoguo ni murorio mugoka guku kanitha-ini atumia na muke mwihumbite uniform kwambiriria thaa 4. Atumia a Mothers Union uhoro wa uniform rucio kuma thaa 4, na mukiharirie ni undu wa kiumia kianyu. Ona ithuothe a Kristiano turirikane kiumia kia Mothers Union ni muthenya wa kiumia giki kimbere itu, tugagiuka twihariirie mautiga kwanira niguo tukamanyita ugeni. Tugithome kimenyithia cia cia kieha ni undu wa mathaa kwa haraka. Kia mbere ni turamenyithio horo wa gikuo gia Peter Thuo wa Igogo kiria kionekanire muthenya wa Jumatano thutha wa mutino wa barabara haria Dedro Junction. Arari mwana wa mutigaire Stephen Igogo wa Mweha na Penina wa Ruiru. Mahoya na macakaya marathie na mbere kwao ni Dedero hakuhi na Moya Primary School oro muthenya. Mathiko magakorwo kuria Red Hill Mathanja Farm muthenya wa Aramithi ya mweri 14 wa kanana kwambiria thaa 5 cia rucini. Tukimotwarire githomo kia macakaya udumwe na mahoya kwao mucii. Hario na kimenyithia kingi gia kieha nakio ni uhoro wa gikuo kia Stephen Munanao wa Njoroge. Arari muthuri wa mutigaire Mary Njoki. Mahoya udumwe na macakaya marathie na mbere gwake mucii guku Dedero opposite Reno Police Station. Na muthenya wa mathiko naguo turamenyithio no wa gatano kana Friday ya mweri 15 wa 8. Service ya mathiko igakorwo guku gwitu kanitha-ini uyu wa St Andrews kwambiria thaa 5. Tumenyithitio ni John wa Musho handu-ini ha family na committee iria cirabanga uhoro ucio. Ngai agiturathime na twike wega na tugie na kiumia kiega. Thank you secretary witu twanira maundu mau. Ngai akurathime. Turugame na iguru tuine kibungo kia kiugo giaku Ngai gituraga tena tena. Kiugo kia Ngai, kiugo giaku Ngai tafadhali
kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya rĩrĩa gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie twathiũrũrũkĩrio nĩ tũthingo cia mbara hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga tawe na kĩhana tawe na nĩkĩo gĩtũmagĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Tũkwenda gũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa mwaka wa mbere wa 2025 na tuonete guoko gwaku na hinya waku tuthiĩ na mbere na ningĩ Ngai ũgatũririkania atĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku. Ũratũririkania mweri ũcio wa mũgwanja kũgĩa kũhotha thĩinĩ wa wĩtĩkio na thĩinĩ wa wĩtĩkio ũcio Mwathani mweri wa kanana ũratũririkania nĩ ũhingũrĩte mĩrango. Ona rĩu Ngai tũririkana kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩu tũnganĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Tũikare thĩ. Ngwenda kuwa mweke ũndũ mũgeithi na ngethi cia endwa wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrĩega na ndĩ mwega nĩ ũndũ wa Mwathani ekarĩtie ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo na gathia kĩaga wega wake na ũtugi wake na akĩndirikanagia ũhoro wa kũmweterera tondũ nĩ aracoka. Tũgũndoiga mweri ũcio ũrathire tũraithagia ũhoro wa wĩtĩkio na nĩtuonaga wĩtĩkio ũkana ũhoro ũcio wa kũmenya kana kwĩriria maũndũ tũtonete na tũkamerĩgĩrĩra nĩ tũkamona na nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai. Mwaka mweri onaguo tũroiga mĩrango nĩ mĩhingũre na ũguo mĩrango ĩhingũragwo nĩ Ngai na mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩũhinga. Na ithomo rĩa tũkoretwo rĩgĩtongoria nĩ kũguũrio icio ithatũ mũhari wa mũgwanja nginya 13 na nĩ tũĩ ciugo ici ciandĩkirwo kana cia maũndũ maya marehirwo nĩ Johana ũrĩa waguũrĩirio nĩ Mwathani Jesũ gĩthima-inĩ kĩa Patimo na akĩandĩka marũa marĩa atũmirwo nĩ Jesũ na nĩ andĩkĩire makanitha mũgwanja ngĩthoma mũrango ũcio wa gatatũ marĩa maandĩkĩirwo marũa marĩa marĩ thĩinĩ wa Asia Minor na kwĩ makanitha mau mothe mũgwanja makanitha merĩ no matarĩ na ũndũ macukagĩrwo kanitha wa Philadelphia na wa Sardilia matiarĩ na ũndũ macukagĩrwo no makanitha mau mangĩ nĩ macukagwo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte no kanitha ũyũ kana mwandĩki ateithĩtio nĩ Jesũ Kristo andĩkagĩra kanitha ũyũ warĩ mũnini mũno na kanitha ũtarĩ na hinya no kanitha waigĩte wĩhokeku ũndũ kanitha warĩ no kirĩrĩria no kahota gũtoria ona wĩ kanitha mũnini ũgatoria maũndũ na nĩkĩo Jesũ akĩmandĩkagĩra maũndũ mau na wa mbere amandĩkagĩra kũmacokeria ngatho na kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku ũcio wao kũmagathĩrĩria atĩ ona marĩ andũ matarĩ na hinya nĩ marũgamĩte wega na magetĩkia Jesũ na magakirĩrĩria maũndũ maritũ kwa na maũndũ marĩ kuo maritũ na kwarĩ na mathomo ma maheni kana ma kũmacambia no akĩmaririkania atĩ ona mahana ũguo nĩ ũndũ wa wĩhokeku wao atĩ ũcio nĩ egũthiĩ kũmahingũrĩra mũrango twana tuothomire mũhari ũcio wa kanana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Jesũ oigĩte mandĩkĩrwo nĩ kanitha kanini ũguo ka Philadelphia nĩ kanitha karĩ na ũnyitanĩri brotherhood kanitha warĩ na ũrũmwe wanyitanĩire maũndũ na nĩkĩo wetagwo Philadelphia tondũ nĩ kuga atĩ nĩ kanitha warĩ na wendo andũ mendaine andũ magwatanagĩra maũndũ mao nĩ amandĩkagĩra kũmomĩrĩria atĩ ona gwĩ kanitha mũnini ũguo ona kwĩ mathĩna maingĩ ũguo nĩ andũ mehokete gũthoma kiugo kĩa Ngai na makenda kũgwatĩria kiugo kĩa Ngai na makaigua atĩ kiugo kĩa Ngai kĩmarĩ nakĩo matingĩhota gwĩtĩkĩra kũhenio kana gũtunywo kana kwaga kũgoca Ngai na makĩigua nĩ kanitha weheanĩte na ũhoro wa injiri ya Mwathani ya ma na nĩkĩo makĩrwo atĩ nĩ mahingũrĩirwo mĩrango ya ũthii wa na mbere wa gũtũma ona kanitha wao ũkũre na ũnenehe makaririkania atĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka Mwathani ũcio makĩreo kĩrĩgĩro atĩ nĩ marĩmenyagĩrĩrwo ona hĩndĩ ya mena mathĩna makiririkania atĩ Ngai nĩ arĩ magitagĩra ona kũrĩ thũ ciao na nĩ ũndũ wa kwĩhoka kiugo kĩa Ngai
Ngai akĩmaririkania arĩ magitagĩra na akĩmaririkania akamatua ituge cia kũrũgama thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na akĩmaririkania atĩ thutha wa gũtoria maũndũ mothe mehokete Ngai nĩ makona muoyo wa tene na tene na nĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa Ngai arũgamĩtie. Akĩmaririkania ũhoro ũcio wa wĩhokeku. Rĩu kanitha ũcio akaũririkania atĩ nĩ kanitha ũngĩeroreirwo na warũgamĩte wega gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mau mothe, na akĩmaririkania rĩngĩ gũikara ũcio makĩhingũra magũthiĩ na mbere kũnyitanĩra me hamwe na wendani na ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ, na ningĩ akĩmaririkania atĩ nĩ ekũmahingũra mĩrango ya kũmeka maũndũ manene. Na ũndũ ũmwe akĩmaririkania atĩ nĩwe wĩna cabi ĩrĩa ya Daudi. Cabi ĩyo ya Daudi kana Daudi ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaiah 22 mũhari wa 20 yugĩte atĩ cabi icio nĩ ikaigwo ciande-inĩ cia Daudi. Kana Daudi ũcio nĩwe Jesu arathĩtwo agoke igũrũ rĩake, na Jesu ũcio akaheana authority thĩinĩ wa rĩa nĩ ũndũ wa cabi ĩyo ya Daudi. Kristo akahe andũ authority kana hinya wa kũrũgama na gũtoria maũndũ marĩa marĩ mbere yao. Mirango ĩyo yahingũrwo nĩ ũndũ wa ũhinya wa Kristo. Ngai akahonia mĩĩrĩ, akahonia maroho, agathondeka maũndũ ma andũ na andũ magatuĩka kũrathimwo. Mirango ĩyo yahingũrwo ĩkarehe kĩrathimo, ĩkarehe mũbango mwega, ĩkarehe kũhonia, ĩkarehe ũhonokio, ĩkarehe ona gũtũgĩrio na kwambarario. Na agacoka akoiga atĩ mũrango wothe ũrĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhinga. Na gũtiramakania mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhinga. Na ciugo ici tondũ kanitha ũmũthĩ nĩguo ũrarĩrio maũndũ maya, Ngai agatũririkania mũrango ũrĩa ahingũrĩte. Ũrĩa wothe ũmwĩhokete ahũthĩra hinya wa Ngai ũcio, Ngai ũcio ena mũbango mwega, ta ũrĩa Jeremia gũtũririkania atĩ Ngai ena mũbango mwega witũ wa thutha. Na agatũririkania atĩrĩrĩ, mũrango wothe ũhingũrĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhinga, gũtirĩ thũ ĩngĩ ũhinga, gũtirĩ system ona ĩrĩkũ ĩngĩhinga mũrango ũrĩa ũhingũrĩtwo nĩ Ngai. Na gũtirĩ kĩgiria kana kĩhingo na kĩmwe kĩa mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai na wĩhokete Ngai na wetereire Ngai ũkahingĩrwo mũrango ũcio, nĩ ũndũ Ngai ũcio nĩwe ũhingũraga mĩrango ĩyo. Na agatũririkania atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo tũgũcokagia ngatho-rĩ, ndatumũririkania rwĩmbo rwainirwo nĩ ciana cia Isiraeli na Musa thutha wa Iria Itune. Hĩndĩ ĩrĩa marĩ moimire Misiri makora Iria Itune, ciana cia Isiraeli ikĩnegena mũno na ikĩkaĩra Musa ikĩmũnegenia, na Ngai akĩmũnĩkĩ kĩratũma mũrĩre. No Ngai nĩ ũndũ wa ciama ciake akĩtũma Musa igĩre rũthanju ma igũrũ gũkĩgĩa rũĩ. Na kuoguo-rĩ, mũrango wa Ngai ũrĩa ahingũrĩte na irathimo cia Ngai itirĩ hitagakinyĩra. Atĩ ciana cia Isiraeli thutha wa Musa kũigĩra rũthanju ma igũrũ gũkĩgĩa na njĩra nyũmũ barabara, na ciana cia Isiraeli kĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, no ciana cia Misiri makĩng'aũranirio. Koguo mũrango makĩhingũrwo nĩ Ngai, magĩtiga gũteta, makĩona hinya wa Ngai tondũ Ngai nĩamerĩire nĩakamahe bũrũri wao. Na koguo mũrango wothe ũhingũrĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. Ngoma no agerie na ndangĩhota. Taririkanai Petero rĩikirio korokoro-inĩ rĩrĩa andũ maikarĩte thĩ makĩhoya, ohetwo magũrũ na mĩnyororo, gũkĩhoywo mũraika wa Ngai agĩũka akĩohora mĩnyororo, ũtheri ũkĩgĩa, Petero akiuma, mũrangĩri atekũmuona. Mũrango ũrĩkũ Ngai atangĩhingũra? Ona ohetwo na mĩnyororo, Ngai no ehore na wakuohore, tondũ Ngai nĩwe ũhingũraga mĩrango. Cia Petero akiuma mũhotani. Kũhingũrwo mĩrango nĩ Ngai arĩa mamwĩhokete gũtũmaga kũgĩa na mĩeke mĩingĩ na mĩaramu gatagatĩ-inĩ ga ũtũũro witũ. Na nĩkĩo igĩire atĩrĩrĩ, I have set before you an open door. Nĩhingigĩte mũrango mũhingũre kũrĩ we. Mũrango ũcio wahingũrwo kũrĩ we nĩ Ngai, nĩ igũrũ rĩa kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka, ũgatuĩka wa gũtĩĩka, ũkaheo kĩmera kĩerũ, ũkaheo mĩeke ya gũtungata Ngai, ũkagĩa na kibali mbere ya Ngai, ũkagĩa na kũhingũrĩrwo mĩnyororo, breaking through, na kũhingũra ihingo ciothe iria ihingĩtwo
kuri aria metagirira mwathani aria mehokaga mwathani toria tukurika ni Isaya aria metagirira mwathani ni mahinguragirwo ni merohagirio hinya ati gwetera mwathani murango wa Ngai wahingurwo ugatwika mundu wa guteka ukagia na kemera kieru ukagia na mweke mweru ukagia na kibali ona wira-ini kuria urutaga ukagia na kibali ona wabici-ini uria ukoragwo ukagia na kibali wa biashara-ini yaku Ngai agakuhingura favor kuria utangiendeka ukendeka ni undu wa kuhingurwo murango ni Ngai taririkana Ayubu uria hokete Ngai no Ngai shaitani akiharutha ahutie Ayubu na Ayubu akihutio no Ayubu akirugama na indo ciake igithira ciana ciake igithira mwire wake ukirwara no riri ona mutumia yake akimwera turume Ngai no Ayubu akiuimire kwa Ngai ndejaga ngacoka kwa Ngai ndejaga ritwa ria Ngai rirogocwo Ayubu akishenjerio maundu make akigia na maundu meru mirango ya hingurwo ni ukugia na maundu meru gutiramakania morito maria mari kuo murango wothe uhinguritwo ni Ngai gutiraririkana maundu maria mekuo ni undu hinya wothe uheanagwo ni Ngai agatuma utwike wa kuona maundu meru rimwe no igwo hinyerekete no igwe utangitikirika no igwe we munini no Ngai ahingura murango gutire handu utangigera mwathani agocwo wihokeku waku noguo ukubatarana uria ukwihokeka kuri Ngai na wihokekiro maundu maria uhigeirwo ucio niguo hinya waku wa gutuma murango waku uhingurwo murango waku ukuhingurwo ti undu woria we munene ti uria we na hinya no ni undu uria uko winyihitie mbere-ini ya Ngai wenyihia mbere ya Ngai wehoka Ngai murango waku ni ukuhingurwo gutire ona omwe ungihota kuhinga murango ucio waku gutire ona omwe ungihota kuhinga murango ucio waku ti tho ciaku ti koro ni hinya ti kuigwa guoya ti kuona ta wikarire no maundu mau mothe matingihota gukanja murango uria uhinguritwo ni Ngai uria Ngai ambiriirie gutire mundu ungi uhinga na koguo Ngai ucio hinguraga mirango agatwe hinya wa gutonya na kwaga gwetera kuiga nitugwetera ihinda riria riagirirwo kinyu no murango ucio wahingurwo ni Ngai ni ihinda ria kuutonya Paulo akiandika thiini wa Filipi 3 Filipi 1:6 ati uria wambiriirie wira mwega thiini wakwa ni agoka kuurikia wira wothe uria wambiriirio ni Ngai ucio ni agoka kuurikia ithuĩ twatuĩka andu ehokeku rucio ngi witikira guthina Ngai witikira kutonya murango ucio uhinguritwo na iguru ria witikio ati haha ni ngugera tondu Ngai ena hinya haha ni nguthie tondu Ngai ena hinya Ibrahimu agitikia na agituika wa kurathimwo rekei tweherie nganja no tuthie na mbere iguru ria kuhoya Ngai uhoro wa kuumiriria uhoro wa gwathika na nigetha murango ucio muhingire tutikage kuutonya tweherie guoya nake Ngai ni aguturathima mirango ni miingi mihingure tandu a Ngai tuhingurirwo murango wa guthikwira andu aria angi uhoro uria mwega wa Ngai merire tondu thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie ni tuhingurirwo murango ni Ngai wa kurathimwo thiini wa mawira maria turutaga thiini wa biashara citu Ngai ni atuhingurire murango Ngai ni atuhingurire murango wa gucokereria maundu maria maitu morite mothe Ngai ni atuhingurire murango ungi Ngai atuhingurire ni murango wa wohaniri mundu na mundu uria ungi murango wa kuohanira kuri mundu utangio uga ndungihota kumuona to ni agwikiri undu mundu wa kurakaririe mundu oire kindu giaku mundu aigua ndungihota kwenda kumuona okagira njira ingi Ngai arakurikanio na riu ni undu wa gikuo kia Jesu Kristo hena murango wa wohaniri na nowe gwitikira kumire na kweheria nganja na guthikwira mundu ucio ungi na guthondeka maundu maku nake nigetha Ngai uciamura akuohere no here ucio ungi murango uria ungi Ngai atuhinguriire ni wa gutwambararia
wa gututua anene akurathima mawira maitu agutuhe utongoria mirango yo Ngai yothe ni atuhinguriire na riri murango uria Ngai ahingurite gutire mundu ona umwe ungiuhinga uria Ngai aigite mbere yaku we no kumenya atiriri ni uhoro wa gwitikira ni uhoro wa gukira na guthie na mbere tore mwana kera waninire indo ciake uria wahetwo ni ithe ona ni ariketi kwaga mundu wa kumuteithia akigia na witikio na agiukira agithikwira ithe ni njihiti iguru na thi na ndiye ucoka gwitwo muruguo ringi ni ikinya ria witikio uthie ukone irathimo ciaku murango wahingurwo tiga kurugama tondu murango ucio ni muhingure wethie na utonye na iguru ria witikio ndungihotekeka hatari gwitikia mwathani Jesu uria kiambiriria kia witikio witu arotuhe wega wake tuture tumwendete thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Moigwa murango muhingure ni mwathani gutire mundu ungihota kuhinga naguo murango muhinge ni mwathani gutire mundu ungihota kuhingura ni rwimbo rweru kuina muthenya wa muthi ni mbere yaku mumbi wa thi na wa iguru ni unjikite maundu maingi na Muthenya wa gatatu tariki 13 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki General Manager kuma Milescoop Ventures Limited directing ya wendia wa mĩgũnda. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Nidakugeithia muthikiriria wakwa amaritwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship guku mucii wa Kiambu. Nidiragwitira kiungano kinene kiria gigakorwo kuria Thika Technical Institute. Nidiragwitira kiungano giki gia kuhoera arwaru, kuhoera micii itu, kunguria ciugo iria ciothe ciana uguo muturire-ini waku itagirire. Ni mweri 8, mweri 9 ona mweri 10. Mweri 8 muthenya wa Friday gajiriria kuhoera andu thaa 2 cia rucini naguo muthenya wa Saturday gajiriria kuhoera andu rucini rwa thaa 2 no muthenya wa Sunday ni kwanjiriria thaa 6 andu mauma makanitha-ini kwao. Ngai arogwika wega na Ngai arokurathima. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one Micro Investment Limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hari gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwanjia ngiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Nairobi Twe Information House, 3rd floor, na Twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out.
I was young and so were you. Time stood still. Love was all we knew. You were the first. Elijah John. Nyaturegera? Gai. Taigwa tarwathie ruhorete. Na ndiramenya kana nitugukorete twarikania na mundu witwo Karanja. Karanja nitukurekanitie. Murie ka numukurekanitie nake? Karanja tutikurekanitie. No riu ndirakigwa kiaria. No nitwagicokereria kuma kuria Ndenderu. Wathie wega muno. Ni kanitha-ini wa St Andrews. Yes. Mutungatiri atugutiria kiugo kiega muno. Ndona andu ni makena ona nenda-ini ni nguonaga andu makiuga following heno mukwanza nguonete kiuga Qatar. Wow. Following from Qatar. Asante sana. Heno ngiguonete kuga niko huku Johannesburg. Johannesburg ni South Africa kane etiguo ni South Africa ni asante sana ngorete ungi riu ritwa ri ni magone kuri gweta Massachusetts nirine maga muno nani ekujirite ekugugo ni nguonete na thikũ ici menya turero nginya ni andu a diaspora muno ni nguonete mundu ungi ekugite Canada na ekugite handu hetagwo ati Pipiloni ni hau dio ne na mahota gutwirorera kugerera mutambo-ini wa Citizen Digital ungikorwo wi hau na ni ureyuria ati andu acio me mabũrũri ma nanja matwĩroragira atia matwĩroragira kuhitukira Citizen Digital uthi hau o download app iyo etagwo Citizen Digital wana waingira hau theine uga select Inoro TV wana wa select Inoro TV ukahota kwirorera ifidi cito ciothe kwambiriria rurumuka news kirirembe icio ingi ciothe kugerera mutambo ucio na nä ndä må rata å ngä wä tagwo Steve wa Springford akoragwo kå rä a Maiuolo onake nä akä geithä ke na nä ndä ka atä rä rä tondå ndieciragia ndä na ataingä må no amaju ta rä u nä njona it's a mutual friend niä nawe Teresa Chapes ndagä tå ire gå kå bå rå ri-inä nä agä thire nake akä rä ona kå u maju koguo twä na andå aingä må no arä a matwä roraga ona twä na å ngä må geni må no wä tagwo Wini aya Wini daughter to our bishop Mwangi Zakayo ni arathire Wini ni arathire kuria maju mundu ngi witagwo riri Masi endagia perfumes kuria Nairobi akajira I'm watching you nikiwa hapa nyumbani thengio muno mundu gwitwo Masi thengio muno na mundu ngi ajira ndikarigano ni kumugweta na ajira njokeria andu ake ngatho ni Kabura Kabura njira njokeria andu aria othe marathire event yao koguo amukira ngatho cia Kabura ona ke mundu mukenu mundu wi kuria witagwo GK wa Glamba GK haria engineer akuga tuko tuned in congratulate my bishop kuchaguliwa etagwo Her Grace Bishop Esther niwe uratu niwe the newest bishop
ule mwena wa Nyandarua County. Thegio muno. Niguo. Well, tuthiete wega fiu ni ngiahutia mwena wa Facebook ndigagiko ni ndemateire muno o mahinda magitutengeragia magitutengeragia tugatengerania na moguo kidogo. Mundu gwitwa Muniu wa Ngayuni Njathaini arauga still watching in Njathaini gitwambaga tundu north. Thegio muno. Ngararigari muru tuned ucio ni Ruben wa Weru. Thegio. Mundu gwitwa mamake Chris arauga ebu mamake Chris niko ndani sana show ikorit. Thegio. Mundu gwitwa Jerry Tamtam tuned from Sagana. Santi. Julius wa Jogo arauga tuned from Nyeri. Say hi to DJ Covenant na show iko poa mpaka mass ilikuwa poa sana. Yes, na mathani matuonia mugongo mahuthiko uria kwagireire turacokereria ngatho ni undu wa we mwiroreri witu wae wakorwo wambere-ini ithu kuma riria twambirie kiroko twina Reverend Jane Kahiu na tuoko guo nginya tha ici twatiriha na ACK ngatho cia mwanya uririkane ni tukwendete muno ni undu wa gutua show ino ya Rurumuka number 1 ona kwiroraga kuoya mathaa maku ukorwo ugitwira tunasema asante sana riothe makinyaniria tafarira ino matongoretio ni producer witu uria wi guku studio niwe Mobi tunasema asante sana na aria magithire ground Ngai amarathime na amaririkana nawe Shirwan ugitikira gukira ona kwihaka makeup uke guku gekira kuo kega ni thengi muno ni undu wa gwitikira guka guku studio ngoririkanie Ngai nĩ Ngai ekite na tekite ugetha ihinda riega uge na kiumia kiega no rimwe gukumia Ngai wa muoyo akurathime na akugitire ona mogwati ni maria mekwa ma mitino ya barabara ya ndege ona ya kuria kungi ndakuhoera ati ndugacemanie na ona umwe wa macio ona maria mange tutagwetete ndugacemanie namo Ngai witu agutegurire mitego yothe Ngai witu aguthikire marima mothe Ngai witu akuhe muraika akurangagire ukiumagara na ugecoka ni njitagwa Shiro Ann nginya kiumia giukite tuonanithio ni Ngai suo mwe useo wa kukoneka na mawe ya makumaseo mautete useo wa kukoneka na mawe ya makumaseo mautete Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August. Themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Muriega, njitagwo Amos Karoli, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ungi, ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix.
which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Hihi niwe ate kambuni ya Progressive Credit neheanaga ngombo cia mithemba yothe. We ũrabatara mbeca cia kũhũra biacara, kũgũra stock, LPO financing, agribusiness loans, school development loans na landlord kana landladies loans. Wa Progressive Credit ndũgwetio indo nyingĩ no heagwo ihinda iraya rĩa kũrĩha ũrehete logbook kana title deed ta security. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Migunda ndethiraga nigoro igiaga guku ni Kinamba Nyahururu kuria twakwenderia bloti ya 1/8 of an acre na thogora wa 130. Na undu uria mwega ni ati inyuothe mwanagura guku Kinamba ni tukamuhe taito mweri 16 wa August na nirio ofeno igathira. Twacoka twakuririkania kuria Nairutia twakwenderia 400. Nairobi nakuo kuria Joska twakwenderia 500 na no tũrĩre thimũ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Modern Furniture Pacific, kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagũra twakũrehera o hakuja. Headquarter itũ nĩ Kiboruiro, Nyujure wa Nibs College, Nyeri twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimone 0716 335555 kana 0748 486829. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Shesheni ya Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro miaraho. Andũ igana rĩmwe rĩa 30 gũkua mĩtino-inĩ ngũrani ya barabara kuma kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ. If I'm required to help the things I know on the issues in Sudan, the dealings with RSF, I'm ready to help. But the Americans, not the Kenyan government. Gachagua kuga nĩ harĩirie gũtarĩria thirikari ya Amerika ũrĩa president ahutanĩtie na gĩkundi kĩa RSF kuma Sudan. Atetia mwaho wa Kenya Kwanza kũgathĩrĩria thirikari makiuga nĩ ĩrarutĩra mũingĩ wĩra. Na thuri athirikwa na Gacharaigo kange mamũranga kũmba gĩkundi gĩa gwĩteithia na gwĩkũria.
tarĩki-inĩ 10 mweri wa kanana tũgacokere ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa metha ya mohoro ya Inooro TV nĩtwĩthagathagĩte o wega tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire nginya ithaa rĩrĩ cihandĩte wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na maya nĩmo mohoro marĩa tũkũharĩirie. Andũ arĩa nĩmakuĩte mwena wa Maĩ Mahiũ ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Naivasha Anthony Keter kumana na mutino wa barabara na kwambatĩria namba ya arĩa makuĩte kuma tarĩki 1 mweri ũyũ nginya tarĩki 10 gũkinya andũ matanyihĩire 130 kumana na mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ thirikari ĩkirĩte ki kũringana na ndũmĩrĩri ya kambuni ya ngari cia ũkui ya Enacoach ĩrerekerio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni yo Richard Mugire. Bathi namba KDE 279Q ĩraumĩte Nairobi igĩthiĩ mwena wa Kĩhancha kũrĩa ĩragĩire na mũtino mwena ũcio wa Maĩ Mahiũ mathaa-inĩ ma ũtukũ kũrĩa andũ erĩ marakuire, ũmwe arĩ mũtumia na mwana wa mĩaka ĩtoĩkaine. Riboti ĩno yugĩte bathi ĩno ĩrakuĩte andũ 50 rĩrĩa ĩragũthirwo nĩ turera ĩrĩa ĩrateire mwerekera. Amwe nĩ marigitĩtwo na makaheo rũtha rwa kũinũka. Kũngĩ nakuo atongoria a kĩama kĩa DCP thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ makomithĩtie na njĩra nene ikinya rĩa thirikari rĩa kũhingĩrĩria ageni gũkorwo makĩingĩra mũciĩ kwa mũmbunge wa gĩcigo kĩa Naivasha Jane Kĩhara mũthenya wa ira, makiuga ũyũ nĩ wagarari mũnene wa gatiba na nginya wĩyathi wa mũndũ kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ. Ngũrani gatagatĩ ka mũmbunge ũyũ na thirikari ĩkiumana na ũnyitani wake mbaru kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua. Na rĩu atongoria kĩama gĩkĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Naikuru makiuga mũtugo wa mũthenya wa ira ũrongoreirie kũguoyohia amemba a kĩama kĩu, no maugĩte matikwenderio guoya. Robert Maina mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Naikuru nĩ aratarĩria. Mucine kwa mũmbunge wa gĩcigo kĩa Naivasha Jane Kĩhara nĩkuo gĩthagathago kĩranjĩrĩirie mũthenya wa ira. Mũmbunge ũyũ atanyĩte ageni mucine gwake. Nĩ kuma rĩ watuĩkire andũ magĩũka gwakwa no mũhaka njĩre borithi kana hoe rũtha kũrĩ Ruto. No njagĩrĩirwo nĩ kũhosti na no itagĩrĩirwo nĩ kũhosti na no rĩthuragĩra andũ arĩa magũka gwakwa. Turauga gĩko kĩrĩa ti kĩega nĩ mbica njũru na tũkoria thigari gũkũ Naikuru citige gũtũgomera mũno tondũ ithuĩ tũtirĩ na ũndũ na mũndũ, no mĩcemanio itũ tũreka no andũ aitũ tũracemania nao na nĩ tuonetio hĩndĩ twathi gũcemania na andũ magatũhũra na tear gas kana magatũgiria tũingĩre nginya kanitha. Atongoria a kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Naikuru makiuga thirikari nĩ ĩhotorete kũmaguoyohia matigathiĩ na mbere na kwendia kĩama gĩkĩ bũrũri-inĩ. Have we suspended the constitution? Because the constitution enables one to freedom of movement and freedom of association. Ikiwa kwamba watu wa DCP wamekuwa suspended ya kwamba hawezi benefit from the constitution, watu waambie president ni atwirite ĩndĩ akaingĩra gĩtĩ-inĩ arathiĩ kũgitĩra katiba itũ ndikae kũnyũrũrio na ndikae gũthũkangio. No rĩu ũrĩa tũrona na maũndũ marĩa president witũ areka na thirikari yake nĩ maũndũ nginya maratũma nginya thigari cienyewe ciakwo gĩko. Ona ũngĩkorwo ũkĩenda kũnyitwo mbaru nĩ andũ madakuhwo na kũhoyo kahora na kwarĩrio ndũngĩkorwo gĩka ũguo na no ũramatenyeria na matia gasi no wenda magũsupport. Atongoria a kĩama gĩkĩ makoretwo magĩtũngio ũregani mũnene nĩ thirikari kũrĩa mũthenya wa Kiumia marĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri mahurumũrirwo na gasi ya kũruta maithori na mũndũ ũmwe agĩtigwo na nguraro ya rithathi kũgũrũ-inĩ gwake. And I call upon the DCP supporters to replace fear with faith. There is light at the end of the tunnel. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ Robert nĩ riboti. Kũngĩ nĩkuo gĩcunjĩ kĩa atongoria kuma kaunti ya Kakamega nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũrĩha famĩlĩ cia arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Atongoria nĩ morĩtie gũkorwo na watho wa kũrĩhaga famĩlĩ rĩrĩa ciakorwo na mĩtino ta ĩno ya gũkua thĩinĩ wa mĩrũrũngano marĩtio hĩndĩ ya mathiko ma mũteti ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ikolomani.
tunataka kushukuru rais vile amesema ya kwamba atakompensate wale Gen Z wenye walituacha. Unajua sisi ndio wamama wenye wanazaa. Tulikuwa tumehuzunika sana vile watu wetu walikufa kwa hiyo maandamano. Kwa hivyo President Ruto tunasema asante. Kwenda mbele tuweze kupata sheria ambayo itaweza kuhakikisha ya kwamba kitendo kama hiyo ama accident kama hiyo ikifanyika tena hata hatuhitaji kurudi nyuma. Hao familia wakuwe na njia maalum ya kujua ya kwamba wataweza kupata usaidizi. Amefanya kwa to make sure he has compensated the young generation who died, and we thank him for taking that position. And with that, we know that the government is with the citizen. Atongoria kanitha cia kiroho kuma Githunguri na nginya icigo-inĩ ingĩ itiganĩte cia kaunti ya Kiambu maugĩte mĩaka 3 ĩthirĩte ya wathani wa President William Ruto matirĩ marona mahingĩirio ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo na mari na mwĩhoko nacio magĩteithĩrĩria thirikari gũkorwo ĩgĩthurwo nĩ mũingĩ. Athikabu na ahunjia aya maugĩte matirona ciĩranĩro ici ciothe ta ikũhingio kahinda-inĩ ka mĩaka 2 karĩa gatigarĩte. Rĩu makĩenda thirikari ĩrĩa ĩratongorio nĩ President William Ruto kwambatiria thogithi ciayo hari mifango ya uthii wa na mbere. Atongoria a kanitha cia kiroho kuma Githunguri na Kiambu maugite matiri marona gukinyanirio gwa ciraniro iria cieranirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza, na atongoria matironekana ta megucikinyaniria kwa ihinda riria ritigarite. Kuringana na muthikabu munene wa kanitha wa Soul Winning Haruni Ngaruya, President ni arabatara kugucia thogithi na guthikiriria Kenya niguo gucokia mwihoko uria Kenya mari naguo magicagura President William Ruto na bunge. Tutingiuga ati maundu mothe maramekite ni moru, tungihutia hana haria hangi he maundu tungiona mekite, no bado maundu no matigarite. Koguo no magirie muno kwirutaniria tondu miaka ino iri matangirutaniria muno makiria ndio kana ni mekota kuhingia maundu maria matwirire tondu maingi muno matahingitie. Muthikabu munene wa makanitha ma One Faith Evangelical uria unengeretwo muthigi wa gutongoria gitaru kia Afrika ya irathiro oretie thirikari guthikiriria mugambo wa kanitha na kurugamia njoragano na unyitani migwate uria ukoretwo ugitwarithio na mbere. IBC ihinda riri ndikanae kurugama na mwena oro wothe, ikarugama na kihoto na waragania, na nigetha bururi witu wa Kenya democracy ikorwo ikiruga kuma gikiro giki kinya gikiro kiria kingi. Hari mubango wa thirikari kwendekithia kuriha aria makuite kumana na mururungano na unyitani migwate, kanitha ici cia kiroho ikiuga hatire thogora ungiriha muoyo kana kuigana kurugamirira nguraro iria umwe atigitwo nacio. Gutire mwana wigana besha, gutire nguraro igana besha, kwoguo ona andu magituika ati ni mekurihwo mwiri kana mwana witu ucio wakuire ucio waumire ndangihota gucoka muoyo. Handu-ini ha Inoro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Kuma Kiambu tugutware kaunti-ini ya Embu. Uteti wa kaunti ya Embu thiete na mbere na kunyita thinga mwerekeire-ini wa githurano twerekeire kia 2027. Gavana wa kaunti yo Cecily Mbarire agithii na mbere na gukanira na mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji agithurima waki wa barabara ya kuma KWS guthie Mamangina thiini wa tauni ya Embu. Mbarire augete Mukunji atuite gicigo giake kia ubunge gitumiro kia uteti wa mung'ethaniro utari na kuriori. Oho ni ugite Mukunji arethera ngumo na mibango ya uthii wa na mbere iria iratabania gicigo-ini giake kia ubunge ni thirikari nene, indi athiite na mbere na gukumithia thirikari kuri muingi. Ikundi kia MCA kuma bunge-ini ya Embu ni kinyitite mbaru mito ya mubunge Mukunji gukahuranira giturwa kia ugavana hindi ya githurano kinene twerekeire.
Wale wanataka kupiga siasa waendelee na siasa. Sisi tuko na miaka ingine 2 kabla ya tufike elections. Hiyo miaka 2 neto tava gutava nginya embwete theke. Na norio regwa akira kara muno tondu nitutavire. Riu wikoria wekaga rire wekatia. Warakara. You ekoria wekaga rire warakara tondu tuwe gutava no nginya twike atia. Tutave. Tongiuga tuonde tuthie kuthaka siasa cia opposition andu wetu ni maria thina gutikinu magatetheka nakio. Na barabara icio twiriritwe cia manyata nginya akairo kuthie nginya mutito iyo no nginya na yethire contractor athiete kuribwa nigetha thie na mbere na wira ni twina ciengi cieru nyenje twina ciengi cie mbere north na mbere south tutingitikira barabara icio ituvituke ati tukiaria siasa cia opposition hiyo tumekataa. Twadhurirwe nigetha tuthondekere andu wetu maendeleo. Kiu nikio tiatumire tuthurwa. Riu acio ma America ni mekare ku ona twina thayo muno kuma mathie. Kune Embu tukumenyithia Murang'a kuo uria arume mareteithie kurumirira ciiko cia arume ingi kurika mutondo-ini wa unyui wa njohi na thutha-ini ucio gucungiriria micii mingi kuharagana guku bururi-ini. Athuri a matura mathirikwa na Gacharaigo gicigo-ini gia Kangema ni macokaniriire na kwanjiriria gikundi gia gwikuria. Atoria Victor Kinuthia aratariria gikundi giki kiria kiretwo Gacharaigo thirikwa kirahe arume othe kanya ga kwiyaragia riria mundu ari na morito matiganite na guka na njira ya gwikuria. Arume aingi guku bururi-ini makoretwo makigumirwo ni mathina matiganite manginya matarania kuona makoragwo matitikite mirigo ya maundu maingi meciria-ini mao na kuona aingi ao matihotaga kwiyaria mekoraga makirika mutondo-ini wa unyui mukiruku wa njohi iria haraganagia miturire yao kaimana na nginya magate micii na angi makorwo ni muoyo. Ndona kaingi muthuri mutiganirie angigwa na kaundu karamuthumbura athia na hau kahoi-ini agethikira meciria makarakara yani meciria make magathi mathukanite. No athuria kuma matura ma Gacharaigo na thirikwa gicigo-ini kia ubunge gia Kangema maugite matigukira na thina ringi kuria macokaniriire na kwambiriria ngurubu ya kumateithia. Kiria gitumaga wone athuri ona magithi kwiyita ni ringi ni mwena wa wigio njohi tondu mundu athiaga wiki na rundu ekaga atumia mwega bauni ndacithiaga gikundi ugakora ni agurire ikombe thaburi na kila kitu. Muikariri giti wao Njugu na Karatu augite gikundi giki gikuhe athuri kanya ga gucokia rui mukaro na njira ya kumaheaga mweke wa kuigithia na nginya kwiiturura riria mundu ena thina. Na no turoria thirikari igiciria uhoro wa atumia women empowerment programs ona athuri makoragwo magicirio na magicirio mambiririo na ngurubu ino itu. No mahetwo kanya ga guthimagwo mirimu itiganite mahinda kwa mahinda kuona aingi ona matithiaga thibitari. Huo ni ritana riakwa hari athuri mathiaga thibitari kaingi metikire guthimwo magathimagirwo mirimu ya cancer ya prostate muno na mathimagirwo cukari. Ni ikinya rigathiriirio na njira nene na George Kifuku ni mutongoria wa muingi mwena uyu. Ritana riakwa ni ati kinya thirikari twi youth fund twi women fund no gutire men fund handu ni wega tukorwo na ithuĩ tũrĩ ta athuri tũrũmbũiyo tukorwo kinya hena kĩgĩna kĩraiguo nigetha tuhote gucokia maũndũ maitũ biacara citũ. Kiribotera Inooro TV kuma thirikwa Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Egio Victor na ribotio gucerithirio kwa marihi ma iria thathaiti-ini nyingi cia iria ni kiganda kia New KCC ni undu urahutia arimi na njira nene kuona ni maraga mbeca urimi-ini wa ng'ombe ni undu uria oigite ndiri ya iria ya Kirinyaga ugwati-ini kuona ati namba nene ya arimi ni matigite gutwara iria thiini wa thathaiti ino kumana na wagi wa marihi no riu ni magite no urugamiriri mweru uguo mari na mwihoko maundu ni megucenjia. Boni Thuku no ina riboti ino na njira ndikiru.
nĩ arĩmi a iria ndĩri-inĩ ya Kirinyaga na arĩa maumũrũkĩte gwĩka mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa ndĩri ĩno hĩndĩ ya mũcemanio wa mwanya ũrĩa ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Kĩrũgũya. Arĩmi aya magĩtetia gũcerithĩria kũrĩhagwo kwa iria rĩao nĩ kambuni ya thirikari ya New KCC, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte namba nene ya arĩmi gũtiga gũtwara iria gũkũ. Challenge ĩrĩa nene mũno mwena-inĩ wa Kirinyaga ndĩri nĩ kwaga kũrĩhwo on time, ona kwaga kũrĩhwo on time ti ũndũ, ona kwaga kũrĩhwo completely. Arĩmi aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ mena mĩeri 4 matarehetwo mbeca ciao, koguo aingĩ ao nĩ mathamĩtie iria nĩ ũndũ kwendia kĩndũ ũtekũrĩhwo kwĩ hinya mũno. Morĩtie KCC wona yamũkĩra iria rĩao ĩkamarĩhaga ũrĩa kwagĩrĩire na nĩguo mũrĩmi agakinyagĩrwo nĩ mbeca ciake ũrĩa kwagĩrĩire. No twende gũkorwo na mikakati kana mĩtaratara mĩega thĩinĩ wa KCC ana tutwaragira iria ritũ na nĩgetha arĩmi mitũ mabote kũrĩhwo tene, tondũ mũrĩmi angĩrĩhwo tene ng'ombe yake nĩ ĩkũbota kũgũrĩra irio wega, mũrĩmi angĩrĩhwo tene iria nĩ ĩkũbota kũthiĩ na gũthomithia ciana wega, mũrĩmi angĩrĩhwo tene nĩ ĩkũbota kwĩrũgamĩrĩra maũndũ make ma kĩbinafsi, nĩ tondũ ũrĩmi wa iria nĩguo bota gũkinyĩra kinya mwananchi ũrĩa wa thĩ biũ. Arĩmi aya makiuga atĩ mogarũrũku marĩa mekĩte ũtongoria-inĩ nĩ magũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria matanya ma mũrĩmi ma kũrĩhagwo mbeca ciao mahinda-inĩ marĩa magĩrĩirwo. Marĩa mbeca citũ niona hĩndĩ ĩrĩa ndokĩte haha nĩ ndoririe mbeca cia nyũmba citũ ithiaga ku, ona iria ciarĩ Nyĩrĩ ndĩraigua gũtitũraga na kwari cio ciarĩ Nyĩrĩ na ndaigua gũtirĩ. Koguo rekei ndĩmwĩre ũrĩa Chairman Mwarimũ kinyana na andũ acio kabisa utige wona atĩ mbeca citũ nĩ ciacoka. Maugĩte atĩ wona iria rĩanjia kũrĩhagwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ magũkorwo magĩkĩra kĩo ũrĩmi-inĩ ũyũ na nĩguo gũcokia riri wa thothaitĩ ĩno ya Kirinyaga. Mbeca cia mũrĩmi ciacerithĩrio ndĩri ĩtĩrarĩ na kĩgĩna tũroyaga overdraft nĩguo tũkarĩba na tũrarĩbaga andũ amwe no matirabotaga kũrĩbĩka nĩ tondũ mbeca irakoragwo inini. Tarĩu kuna andũ ma mweri wa kana tũtemarĩbu wa gatano wa gatandatũ kinya bau tũrĩ kũ andũ matarĩ marĩbo mbeca ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Boni nĩ riboti ĩyo. Thirikari kũhinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩ yongereire hinya wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ na wati 230, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie a Kenya aingĩ gũkinyĩrwo nĩ hinya wa thitima matũũra-inĩ. Ũhoro nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru wa hinya ũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ Alex Wachira akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ũtambia wa thitima itũũra-inĩ rĩa Labura Kieni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Mũbango-inĩ wa Last Mile ũrĩa ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 18 gũkinyĩra mĩciĩ 122 mwena ũcio. Kaũntĩ ya Nyĩrĩ ĩgairwo kĩgĩna gĩa ciringi milioni 847 cia ũtambia wa thitima nĩguo gũtigĩrĩra matũũra maingĩ marĩa matarĩ na thitima nĩ makinyĩrwo. Gũkũ ikereka rĩa kerĩ rĩa ũtambia wa thitima ũrĩa ũkarugũrio mweri wa Dithemba mwaka ũyũ tũrĩ, gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩkĩgaĩrwo ciringi bilioni 4 harĩ bilioni 12 iria ibangĩirwo. Turetĩra gũkorwo twĩna ũmwe witũ atũnyitĩrĩire thĩinĩ wa ministry ya thitima, koguo tũtirĩ handũ tũraigua tũrĩirwo, na nĩ njũĩ atĩ tũkĩrĩkia kũrĩkia mĩaka ĩno ĩtigarĩte ĩrĩ nĩ tũgũkorwo hihi tũkĩhũra na kũu 80% connection kũrĩ mĩciĩ itũ ya Kieni. This is our player, na ũndũ ũcio ũrekĩka nĩ ũndũ wa gũkorwo niĩ ta mũmbunge na PS nĩ tũnyitĩrĩire thirikari ya William Samoei Ruto na njĩra nene mũno. Twĩna about 3.99 billion shillings, that is 4 billion of the 12 billion shillings. Ũguo thirikari ĩno ya William Samoei Ruto nĩ ĩrarora gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ wega mũno, na oho nĩ tũrongereire ũhũthĩki wa thitima bũrũri kuma hĩndĩ ĩrĩa president atuĩkire president mwaka wa 2022 na thaa ici twĩna wongerereku wa makĩria ma 230 megawatts harĩ ũkũri wa thitima. Rĩu twĩna a new peak ya 2363.18 megawatts. Ũguo nĩ kuonania bũrũri ona kwĩna inegene ũguo andũ amwe maranegena, bado demand ya power nĩ yathi na mbere, na ũrĩa tũrathi na mbere na gwaka last mile, gwaka transmission lines, no guo tũrathi na mbere na kuongerera generation nĩgetha to balance both the demand and the supply.
President William Ruto ni ateteire thirikari yake akiuga nĩ gacĩrĩte harĩ maũndũ maingĩ ma ũthii wa na mbere makĩria marĩa yereire a Kenya hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha mwena wa Limuru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. President augĩte kũrĩ na tabarĩra irathi na mbere na gũkinyanĩrio akĩra arĩa marageria kũmũthoga nĩguo tukanĩrwo na kũriganĩrwo nĩ muoroto wake atĩ itanya rĩao rĩtigũkinyanĩra. Tuendelee mheshimiwa. Gũkũ njũkanĩro gatagatĩ ka atongoria a thiriti ya President William Ruto na a mũng'ethanĩro mathiĩte na mbere na gũkanĩrĩra, atongoria matiganĩte mateteire thirikari makiuganĩra. Kanisa hii ni kanisa ya mtaratara na Kenya pia inahitaji mtaratara. Ama namna gani? Si inahitaji mpango. So hiyo mtaratara iko sawa sawa. Saa hizi tumepanga yale tulikuwa na matatizo kidogo ya kiuchumi, sio Kenya peke yake, sehemu zingine zote, lakini sasa tumepanga vizuri. Tumejaribu kukwepa ile matatizo tulikuwa nayo. Sasa Kenya uchumi iko dhabiti. Mpango sasa ndio hiyo. Kwa hii barabara yenu kutoka pale Kangemi tunakamilisha interchange, Gitaru tunakamilisha interchange, na sasa hii yenu hapa Kamandura tutaanza interchange. Wewe bwana Mbugwa, tuanze hapa, na mkitengeneza hii interchange make sure iko hiyo daraja ya hawa wananchi vile walivyosema. Nia yangu ni kujenga hii taifa letu la Kenya vile mlinipatia nafasi, na nitahakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inajengwa, kila sehemu ya Kenya. Na mgonja hetukitie ndagika 22 tukaba tuikire ukinya hau tukinyete. Ndugathenge mitambo-ini turacokereria na riboti makiria. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Ni uretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩtiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũra, magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ, na ihinda rĩa mathaa 72. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Njĩtagwo Godfrey wa Bũle wa Gĩkoigo, nyumĩte gũkũ Mũgũrũ, itũra-inĩ ya Gakira, Murang'a County. Ndamenye nĩ marĩndadi kũgerera mũrata wakwa akĩnjĩra nĩ kwega miaka 6 mĩthiru. Benefits ta nyonete nĩ nyingĩ mũno na marĩndadi, tondũ nĩ makoretwo makĩhe o mbeca o mũico wa mweri. Ngĩhuana ta ndandĩkwo rĩngĩ after kũritaya. Mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra marĩndadi no ndĩmwĩre ndakaigue na guoya oke kuo, tondũ niĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ nyonete umithio mwega mũno, na o kĩrĩa ũngĩigithia kĩnene noguo maciaro maku nĩongerera kĩndũ kĩnene. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ no kaigua andũ makĩruta wĩira, onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300
2,500 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight, all packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Tuigirira gathani kau ungirora kwina mwena worio na wo motho na hingo ciothe tukihariria metha tuigaiga indo citu kuma haha thiini. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Itocokerie tugutware kuria bururi-ini wa Amerika nikuo mutongoria wa kiama kia DCP arathi na mbere na icera riake. Mutongoria wa kiama kiu Rigathi Gachagua augite ni haririe kugayana na thirikari ya bururi wa Amerika thiri cia haro iria yatwarithio na mbere kuria bururi-ini wa Sudan ni gikundi kia uregani kia RSF, akiuga ari na ndeto ndito iria irakuruhania President William Ruto na gikundi kiu kia RSF. Uhoro uyu ukite riri nayo bunge ya Senate ya bururi ucio wa Amerika irenda uiguano na Kenya na Amerika uthuthurio gwikwirwo bururi wa Kenya ni uranyitanira na itoi na kuhuthira uru uteithio wa ugaceru uria bururi wa Kenya ukoretwo kiamukira kuma kuri bururi wa Amerika na kwagagia a Kenya. Mwangi wa Maina ni aratararia. University wa Holy Names ituraini ria San Francisco mushino wa California bururi wa Amerika ni kwa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua cemanitie na a Kenya riri icera riake bururi-ini ucio rigirite kiumia gia kana. Guku no nyimbo cia kumenereria utongoria wa President William Ruto kuma kuri ya Kenya aria mekinyitie kwaraniria na guthikiriria Gachagua. Rigathi oriti a Kenya aria maikaraga bururi-ini ucio kunyita mbaru riendekithia ria thirikari ya Amerika guthuthuria iguano wa Kenya na Amerika kumana na maundu uria mathiete na mbere kwigariura rungu rwa President William Ruto. And I want to ask you to lobby your senators and your congressmen to support that bill by giving facts of what is happening back at home, which you are aware. I've seen people back at home trying to blame me because of that matter that has been brought to the Senate. I did not bring it. I'm not a senator in the US. They are directed their anger at me. Riri minister wa ugitiri oigite Gachagua acoka bururi-ini ni akandikithia ndumiriri na borithi iguru ria miario yake ya kugiritania atongoria thirikari-ini na ikundi cia itoi. Gachagua oigite ndari na ndumiriri o yothe ya kugayana na thirikari ya Kenya. We cannot help in any investigations because the Kenya government has not initiated any investigations against William Ruto. The people who have initiated investigations is the American Senate. So if there is need for us to help in investigations, we'll help the American Senate, not the Kenya government, because the Kenya government has not initiated any investigation. Number two, the Kenyan government cannot investigate William Ruto because those policemen work under him. Na kuona kuretwo ari munini wa president, oigite ni aharirie kugayana thiri ndito na thirikari ya Amerika,
agibatarania kuheana uhoro o wothe wigie thirito ya thirikari ya Kenya na ikundi njikirire mukana. If I'm required to help the things I know on the issues in Sudan, the dealings with RSF, I'm ready to help. But the Americans, not the Kenyan government, because the Kenyan government has not raised any issue. They are comfortable with what is happening. Gachagua ateterithitie Minister Murkomen we wagirirwo ni kuheana ndeto cia gikundi kia itoi kia Al-Shabaab kuona ni arega kunyita itemi mero-ini iria yahudurire majivu atano aria manyititwo migwate ni ameba a gikundi kiu kaunti-ini ya Mandera mieri na mithiru. He said publicly that he'll initiate negotiations for the release of the 5 chiefs who were abducted. The 5 chiefs were released after successful negotiations with the Al-Shabaab. So the CS Interior knows whom he negotiated with. So if he wants information as who are the leaders of Al-Shabaab, he is in a better position to tell the people of Kenya and the world and the Americans, because he has already had business with them that has been successful. Mutongoria uyu wa kiama kia DCP oigite maundu maria thirikari ya Amerika irenda guthuthuria ni maundu maria akoretwo akiaririria ari guku bururi-ini. The issues of extrajudicial killings, abductions, the issue of interfering in Sudan by working with the terrorist group called RSF, the issue of working with Al-Shabaab. Those issues were brought by the Americans. And all I said is that Kenyans should support by giving information to the legislators here to enable America hold William Ruto to account. Oho oigite daretigira guikio ngono wona arikirire icera riake ria America na kuhunduka guku bururi-ini. When my day to go to Kenya is due, I'll announce the date, yes, the hour, and the flight number. Thank you very much. So that whoever is interested, in arresting me can go ahead and do it. And let me tell you, I was arrested many times before the new administration. I never changed my stand. In fact, it hardened my resolve. Hamwe na uguo oritie kanjo ya ugitiri ya urumu wa mabũrũri ndikae kuera Kenya ikinya oriothe idio ere atongoria aria mekunyisikana na mahitia akiuga Kenya ikoretwo iri gitugi gia gucokereria thayu gitaru-ini kia Afrika na thina nduri na bũrũri indi uri utongoria-ini. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Egio Mwangi ni riboti icera ria mutongoria wa DCP no rirathi na mbere kuri bũrũri-ini wa Amerika. Ikundi kia atongoria matiganite aria manyitaga mbaru President William Ruto ni magathiririe weheani wa thirikari hari gukinyaniria tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere matũra-ini matiganite guothe bũrũri-ini. Maugite kuri na gikundi kia atongoria gitarakenio ni uria thirikari ireka guku makiuria muingi guthutukania atongoria aria maratetera muingi na aria marahunjia uteti ni undu wa mwihendo wao kiumbe. Tone mwandĩki wa mohoro witũ Peter Mwangi anatarĩria. Tuendelee mheshimiwa. Guku njukaniro gatagati ka atongoria athiriti ya President William Ruto na amung'ethaniro mathiete na mbere na gukanirira atongoria matiganite mateteire thirikari makiuga ni irakinyaniria tabarĩra nyingi matũra-ini na cia kuguna muingi. Yale serikali inafanya siku ya leo ni maneno ambaye Kenya haijai kuona. Lakini sisi wana Kenya ni vitina na siasa kila siku. Na leo usalama tuko nayo. Bunduki ya NPR tuko nayo kwa sababu ya rais wetu William Samoei Ruto. Tujue sisi tumeshaguliwa. Contract yetu ni ya miaka 5. That 5 years. Ile kazi tutakuwa umefanywa nayo 2027 ndio ile itaamuliwa na wananchi wa Kenya. Magitongoria mubunge Mwangi Kĩũnjũrĩ wa Laikipia irathiro na Mũrũnawe wa Ũthaya wa Mbogo wa Inaina na angĩ atongoria aya matarĩirie litania kĩhĩri cia tabarĩra iria thirikari irakinyaniria hamwe nacio waki wa barabara utambia wa thitima icagi-inĩ gatagatĩ kaingĩ. Oho makiaria mari taũni-inĩ ya Nyahururu hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ ni mathonjeire mũng'ethanĩro gĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ni gũtambia ũteti wa irumi na kũremwo nĩ gũtarĩria cioneki ciao rĩu makĩũria mũingĩ gũthutũkania atongoria eyendi na arĩa maramatetera. Kwanza sisi viongozi wa Mount Kenya region tukifungua mdomo, kazi yetu badala ya kuelezea watu yetu ni kazi gani tutafanyia, kazi yetu ni kutukanana,
kutukana rais wa nchi na kutukana viongozi ambao wamechaguliwa. Ati wewe ndiye ujulikane dunia mzima, ujulikane Kenya mzima. Mpaka saa hii uko Ulaya, ukienda kusema atutapatia Ulaya siri za Kenya. Ati wewe uko tayari kwenda kusema siri za nchi ya Kenya kwa ukoloni ya Donald Trump. Ukiingia Mount Kenya region, kazi yako ni kutukana viongozi waliochaguliwa. Yote anataka kutuletea ukabila, tafadhali asijaribu. Sisi ni wa Kenya na tunapendana vile kulivyo. Riboti Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi. Egio Peter gikundi kimwe kia andu ethi kuma kaunti ya Murang'a kiroria aruna oguo the bururi-ini kuhimbiria mieke ya mawira guku bururi-ini iria irobwo ni thirikari iri minini kana iri minene maritio mugunda-ini umwe wa urimi kuria mwena wa Punda Milia mwena wa Makuyu thiini wa kaunti ya Murang'a toria Joseph Wachira aratariria. Mugunda-ini wa monanio ma urimi wa Shita mwena wa Makuyu nikuo gikundi giki kia andu ethi aria mareita Friends of Ruto macemanitie haha magithomithio kuria na uramati wa miguro ya makorofia na makiria uria magirirwo guciarithanio. Mburoka takoro no twehererwe mburoka mwana ihote gukorwo ikinyita direct markets uhandi wa mite vijana no meandike na makahota gukorwo mena mbeza na makahota gukorwo magikuria wega. Tuna representative account ciothe mugwanja ara tukite muthenya wa muthe guthomithia yuthi to take chance icio tukorwo tugiteithia tondu kwina program ya Nairobi River ni rathambio na kwina miti mingi irahandwo na miti yo ndingiuma kundu kungi. Na haha niho maikitie ritana kuri andu ethi bururi-ini kuhimbiria mieke ya mawira iria thirikari iramahekanya iminene kana iminini kwa njio waki wa nyumba cia uikaro na thoko uhandi miti na ona mubango uria wirigirirwo gucokio wa kazi mtaani. Ithu ta kaunti ya Murang'a ni tugite ati no nginya tunyitirire thirikari na tunyitire president witu William Samuel Ruto ati ni undu wa maendeleo maria marathie na mbere kwina chances nyingi ciekuo. Na ona gutuika kwina wagi wa mawira kuri aria mararikia ma university na ma college gikundi giki oho kiroria andu ethi kuhimbiria kothi cia moko amu thirikari ni ikireire ugacirithia wa thukuru cia mathomo macio kothi iria ihotithagia mundu ona kwiyandika hatari kurora iguru kwandikwo. Tire na umithio wathi guthukia biashara yene no waingira mugunda ureme mikorofia yaku 10 thiini wa miaka 3 ukorwo ukiendia matunda no gukorwo ukiona mbeca. Andu aya ethi oho no mahetwo miti iganona ya makorofia o mundu akahande. Ngiribotera Inooro TV kuma Punda Milia Makuyu muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Egi muno Joseph Wachira na riboti kuma kuu kaunti-ini ya Murang'a tugutware kuria mwena wa Kirigiti thiini wa kaunti ya Kiambu. Aigithia a kambuni njeru na iria irathi na mbere na gukorwo ikiyukiriria ni majitie kuhuthira njira itiganite na njira ngurani cia gukorwo magitambia biashara ciao. Riukaria mareka ni guthii gucera icigo-ini itiganite kuria andu makoretwo magikenia nigetha makorwo magitheremia umenyeku wa biashara ciao kuri andu matiganite. Kihario-ini gia shooting range kiria kiri mwena wa Kirigiti thiini wa kaunti ya Kiambu nikuo andu ethi macemanitie na gukorwo makionania minyonyo ya ngari ciao gatagati ka maundu mangi matiganite toria Charles Gikunga wa Kariuki aratariria. Kambuni ya Wigo ihuthirite ndumo ya gwikenia Kiambu gutangatha motungata mayo kuria mathingiriirie kuhingio kwa watho wa aria manyuite njohi kwaga gutwarithia ngari ende magakombora ngari cia Wigo kumainukia mucii niguo kunyihia mitino ya barabara. Ugetia Wigo through our Wigo Rider app. Download the Wigo Rider app niguo tekwitia ngari igugikinyia mucii na kuria kungi ungienda guthie airport kana thafari yothe ungienda guthie in a way that is respectable, in a manner that is going to get you home in a good way. Ndumo-ini ino igitwo Park and Vibe ihuthikite kurehe hamwe mabiacara maria makuruhanite na rika riria rihimbiritie ikeno muthemba uyu guku makigarika na angi magitungana kwaririria maria maregariura. Biashara endaga ndugetekere moke othe nduka-ini
onawe no mwako makinyire haria mari na tondu ngirora guku andu aria meguku andu ingi ni guikara maikarite thi I believe igemarehera services ciako haria mari it will be also beneficial for me and for them as well. Hamwe na ukui wa ngari ici cia gukomborwo, kambuni ino ya Wingo ikiheana mweke wa aria mari na ngari no maticihuthagira mahinda maingi gucineana kambuni-ini ino niguo ithukume na umwe agiage na ciringi ng'eni muhuko. Mundu wothe wina ngari handu no ekire platform-ini itu ya Wingo ahote kwambiria go take rides immediately. Wingo iheanaga motungata ma ukui kuria mari na ngari cia kiriu na matereba ao mari na woigiririki wa gukinyia umwe haria orotithiriirie thabari yake na ihenya na gitio na ngitiriku. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Egio Charles ni riboti yo. Governor wa kaunti ya Busia nake Paul Otuoma ni oritio ni gicunji kia atongoria thiini wa kaunti yo kufuta wira maabitha thirikari-ini yake aria makuruhanitio na ciiko cia ungumania. O ne thutha wa ruhonge rwa kuhurana na ungumania guku bururi-ini EACC guikia ngono maabitha ngurani thiini wa thirikari yo ya Busia magikuirwo kungumania muigana wa ciringi bilioni 1.4. Ona gukiri uguo atongoria acio ni moritie bunge kuruta wira wayo na guthurima kiria kiraria kingi thiini wa thirikari ya kaunti ya Busia. Kinyume ya sheria. It's very sad kwamba wewe unanyemelea pesa ya serikali na huku gavana anataka watu yake atibiwe, gavana anataka watu yake wapate mbolea, gavana anataka watu yake wawe na barabara sawa. Wewe unaenda kuiba mali ya raia ya Busia. Vijana wale watu wetu ama wale wafanyikazi ambao juzi wamepatikana na makosa uko kilini, lakini usitetee mtu yeyote. Wacha kila mtu afanye nini, abebe msalaba yake mwenyewe. Si namna hiyo? Ile mtu amepatikana na makosa ndio ile nini, idara za serikali ambazo zinafaa kuchukua hatua ndio zinachukua hatua. Kama sasa hiyo ambayo imechukuliwa hiyo investigation, tuwapatie nafasi. Wakisema hapa iko makosa, hiyo ni kazi yao. Ruhonge rwa thirikari rwa marihi ma ukuru-ini NSSF ni rurugoritie uhandi wa miti hita njira gukungwira miaka 60. Mubango uyu wa NSSF urongoririe kuhanda miti milioni 2 itanyene ria thirikari ria kuhanda miti bilioni 15 tugikinya mwaka wa 2032. Mubango uyu urugoriirio itura-ini ria Mega thiini wa kaunti ya Kiambu kuria miti makiria 300,000 ihanditwo. It is geared towards ensuring afforestation is done the right way, of course, as expected by our president. As an institution, we continue to, of course, promise the general public that we are doing this, of course, to ensure that we take care of course, our environment. We always ensure that environmental conservation, which is quite key in our agenda, is well, of course, taken care of, well enforced. Ogena kuo kamiti ya githomo bunge-ini ya Senate iria itongoragio ni Senator Betty Montet ni murikite thirikari imwe cia kaunti iria itiganairie mathomo ma nathari nimo ECD na riu ciana itikoragwo na irathi njega cia guthomera undu uria ni ugwati hari mutatara mugima wa mathomo. No kaunti-ini ya Murang'a ni kumugwa kuria mathomo maya marumbuitio kona thirikari ikoretwo giaka irathi cia kiriu na nginya kumwe ta wodi-ini ya Mbiri gugakwo nginya micuha ya ciana undu uria ucungiririe namba ya aruto gukorwo makiongerereka na gikiro kinene, wodio ikiguciriria ataramu a githomo kiu kia ECD. Mwandiki wa mohoro kuma Murang'a Victor Kenothia ari na riboti ino ya mwanya ya ikiro cia mathomo ma nathari guku bururi-ini. Mathomo ma nathari ni mairagwo na kuhuthio, no kuringana na ataramu a githomo mathomo maya nimo mateithagia mwana kwimenya, kumenya mawĩigwi make, gukurana ni wa kahĩ kana kairitu na kumuteithia kumenya guikarania na angĩ.
Nikio mathomo maya ma nathari mari bata hari kumba muthingi na muikarire wa mundu na riboti ya ruhonge rwa mitaratara ya githomo ya KICD ya mwaka wa 2021 irauga bururi-ini kuri na nathari makiria ya 37,000 no riboti ya thiku nini hituku ya honge cia usawa gender na Zizi Africa yonanitie ati andu aingi matiikiriire githomo kia nathari na ona ciana gicunje kia 7 hari 100 matwaragwo cukuru cia muthingi matathomete nathari. Riboti yo ya KICD irauga mathomo maya makoragwo matiganĩirio ũũ atĩ ona arutani arĩa mathomithagia nathari amwe matiathomire na ũguo kũhatĩka ona kĩrĩa mathomithagia ciana kuona arĩa athomu nĩ maregaga wĩra ũcio tondũ ndũrĩ marĩhi mekiene na makona ta ũrĩ wĩra wa mĩnoga tondũ twana nĩ tũnini. Kamĩtĩ ya gĩthomo ya Senate nayo nĩ orotete thirikari cia kaunti nĩ kwaga gwĩkĩrĩra gĩthomo gĩkĩ kĩa nathari. Other counties, or most counties, are not taking ECD education very seriously. And as you know, it's a devolved function, and that is why we've decided that we will invite them to Senate so that we can now advise and also make sure that this function, which is a devolved function, is taken seriously. For now, the function involving ECDs, including employment, should get deliberate funding from national government through the conditional grants, so that just like equalization fund, in the next 10-15 years we should not be discussing dilapidated classes where young children are going to mud schools or schools without roofs. It's something that is of big concern. No kaunti-inĩ ya Murang'a mathomo maya nĩ magacĩrithĩtio na njĩra ya gwaka irathi njega na gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maranyua ũcũrũ. Wadi-inĩ ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, MCA Bernard Rũirũto irathi kĩrore rwakĩte ĩndĩ nĩ nginya mĩcuha ya kĩrĩu ĩrĩa ĩtũmĩte ciana nyingĩ ciende gũthoma. Mwaka ũyũ nĩ tũrekire renovations kana gwamba kwerũhia irathi nĩgetha tũgĩkĩra mĩcuha hau nja tũgatigĩrĩra irathi kũu thĩinĩ nĩ iraikarĩka itiraura ciana nĩ iraikara handũ hega na koguo mwaka ũyũ nĩ tũraharĩrĩirie irathi iria ciĩ thĩinĩ wa cukuru 11 thĩinĩ wa Mbiri. Nĩ irathi ciũkaga nginya kwĩrorerwo nĩ ma MCA na nyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuma kaunti-inĩ itiganĩte tũgĩcemania na kuma kaunti ya Embu. Na kĩrĩa tũngĩvoya thirikari nene nĩ atĩ counties nĩ ciongererwo mbia muno mwena wa kuthondeka maundu ma kithomo tondu kithomo nikio kigananagia mwana wa mutheni na mwana wa gitonga. Thukuru wa Maragi nĩ ũmwe mũrutani mũnene Phyllis Kamau augĩte arutwo mongererekete na gĩkĩro kĩnene nĩ ũndũ wa maya mothe kũgacĩrithio. Furniture nacio they are friendly to the kids, koguo twana tuoka koguo no kũtũthomagĩra na nĩ tũiguaga tũiganĩire nĩ ũndũ wa uguo kira irathi hana the cartoon environment monaga tareo TV marona iria matindaga nayo muci nigetha tutigire thiini wa Mbiri yothe mĩcuha ĩno o harĩa mwana witũ arĩ nĩ arĩthomagĩra handũ hena gĩtĩo handũ ha gũruta ciana citũ gũthoma na kĩo ikanatuĩka atongoria rũciũ na maprofesa na mandagĩtarĩ na nigetha tũkorwo na ũthii wa na mbere thĩinĩ wa Mbiri na thĩinĩ wa matũũra maitũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you Victor Kĩnuthia na riboti ĩyo ya mwanya nĩyo tũkwamba tũikĩrie nayo wona twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours.
Shera wafici citu Ruiru Town. Ningĩ no ũhure thimũ 0111 050 700. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. We mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo tutolee hii helmet. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ubataraga murimi maita matatu o muthenya. Thoko ikaragwo iri tofauti. Ni hari dawa ciumaga thiini wa muguĩ wa njuki. Ni metungumania mariku arimi mageragira niguo uhote kuigirira irio metha-ini yaku. Ithuĩ tũrarega kũheo maciwa fund nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Tukumenyereria mbĩtĩka cia CHAN irathi na mbere na gũtambũrũka. Tanzania nĩ ĩratuĩkire timu ya mbere gũkorwo ĩkĩgwatĩra tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa quarter final thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CHAN 2024 kũrũmĩrĩra ũhotani wa bao 2-1 magĩthaka na timu ya Madagascar. Harĩ ngucanio ĩno ĩrĩa ĩrathakirwo kĩharo-inĩ kĩa Benjamin Mkapa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania, Clement Mzize nĩ ũraheire Taifa Stars ya Tanzania ũtongoria ndagĩka-inĩ ya 13 kĩbindi-inĩ kĩa mbere, na ndĩna rũgamĩra hau kuona ndagĩka ya 7 thutha ũcio ngĩ mũthaki oro ũcio nĩ aracokire rĩngĩ na kũbunga bao ya kerĩ gũkũ Madagascar makĩgĩa na bao ya kwĩhura maithori ndagĩka-inĩ ya 34 o kĩbindi-inĩ kĩa mbere. Rĩu Tanzania ĩtongoretie gĩkundi kĩa B marĩ na pointi 9, mũigana ũrĩa ũmaikĩtie gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩracoka gũkũ matiganĩtie ngucanio ĩmwe tu. Mauritania nĩyo ya kerĩ marĩ na pointi 4 thutha wa ngucanio 3, nayo Burkina Faso nĩ ya gatatũ na pointi 3 thutha wa ngucanio 2. Oh, they have life once again as they become the first side to breach the defense of Tanzania. And all of a sudden Ugana kumakiria mathaki igana rĩmwe wa mũthako wa kũrũndana kana wrestling kuma mabũrũri matandatũ ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro nĩ maranjirie gũkorwo makĩhĩtanĩra ngoga itiganĩte harĩ mũthako wa gĩkĩro gĩa freestyle. Mbĩtĩka ici irĩ iratabanio thukuru-inĩ wa Kenyatta University irĩ na itanya rĩa gũkũria iheo cia mũthako ũyũ wa kũrũndana thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro, oro ũndũ ũmwe na gũteithia Kenya kũmera njĩra cia gũtambũra iheo cia mũthako ũyũ
athaki maria nini oriri iratanywo gutuma athaki muthako-ini wa kurundana mbĩtĩka-inĩ cia gĩtaro kĩa Africa ĩrĩa ĩgatabanio mwaka twerekeire kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Dakar bũrũri-inĩ wa Senegal. Mbĩtĩka ici nĩ igũkorwo igĩkuruhania muthako wa kurundana wa ikiro itiganĩte. As we develop, always you may see we are having youngsters here, and especially those ones who are under 16 and under 17, who are the cadets. And these cadets are earmarked for the Youth Olympic Games, that is in Dakar, Senegal. And you see, with the preparation, you must start from a place, and you must start winning is in the preparation stage. If you don't prepared well, then you can never win. Na muthia kiroto gia bũrũri wa Kenya gia gũkũria muthako wa chukball ni ũhũrĩtwo njeki thutha wa marefari erĩa gũkũ bũrũri-inĩ kũgĩa marũa ma kũnyabara ngucanio cia muthako ũcio. Erĩ acio arĩa nĩ Caroline Nyadiero na Kennedy Odongo maramũkĩrire marũa maya kuma kũrĩ kĩama gĩa kũramata muthako ũyũ wa chukball thĩinĩ wa thĩ ITF thutha wa gũkorwo makĩrĩkia mathomo ma thikũ 4 harĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrarĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Indonesia. Gĩthomo gĩkĩ kĩragucĩrĩirie marefari 28 kuma mabũrũri 18 thĩinĩ wa thĩ na irakuruhanĩria gĩthomo kĩa mabuku oro ũndũ ũmwe na gwĩka na ciĩko kwa mũhiano kũhũthĩra ngucanio kana megũkorwo makĩhũthĩra ngucanio cia kĩmabũrũri cia mũthako ũyũ wa chukball iria ithakagĩrwo mũthanga-inĩ. Chukball kuendelea nchini kwa sababu tumefundishwa zile rules mpya, sheria mpya zile ambazo ziko kwa chukball, zile ambazo kwa zimekuwa updated karibuni. We learned quite a lot over the seminar. Generally, I'll say that my viewing of the game has really improved. My officiation, I have learned some new skills which are really quite important. Even as I go back home, Tũrĩkĩrie hau thaa 8 yatigia ndagĩka 4 yerekeire gũtigia ndagĩka 3 hau nĩho tũkinya mũthia mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho mangĩota mũtugo kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 1 na thutha ũcio kĩrĩrĩmbĩ ũgĩkorwo nĩ wa Rwa Nyambura na thutha ũcio mohoro ma Inooro thaa Look out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited.
na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Njenga Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just 1,100